gie gutwarithia na mbere utarani na githomo gukuria biashara na njira ya guthukira githomo kunyitanira na matura maitu kuma mwaka wa 2020 nitutete kiraniro giki tugikungwira miaka 5 ni tureruhia wathi uyu tondu mogwati mothe manjagia na ciranirwo. I&M Foundation, celebrating 5 years of impact, powered by I&M Bank. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Nĩ thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 8 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Ukipigiwa simu na wanasema ni Coop Bank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Coop Bank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Togeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wego yo ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetia mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Zimone 0117 17 17 17. They would be granted opportunity to mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtwe mwekwemwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ wa tũginotana. Inoro nĩ thinacara na ndagĩka 11 reke nyambe kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Ngũririkania atĩ Viusasa rĩu nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa oro rĩu kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩ account number yaku. Coke wĩkĩre ciringi 50, no wĩkĩre 50, 100, 200, 500 ona ngiri, na o ciringi 50 cikoragwo na point 60. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, ona ũrĩa ũrerorera thinema nyingĩ noguo mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩrwo ĩrathiĩ na mbere. Nĩ njĩtĩkĩre nĩ gatelefoni BCLB license number 0000276 0000276. Ũguo nĩguo kũrĩ MyMobi. Nayo nĩ kahinda kega, rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ magomagĩra mũndũ akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, rĩu tega gũtũ gwaku, amũtũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwega wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko, narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals,
payslip urafatara niguo heo ngombo kirafatara ni thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iri kurengwo mushara-ini waku wa mweri urumirire angikorwo thiini wa system ndugathinike ringi weterire orira mweri ugathira bata ni ukorwo muruti wira wa thirikari MyMobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi MyMobi Civil Servant Emergency Loan urafatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu witio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku gia bururi no wiyandikithie hinde oro riothe tuko weekend na mithenya ya thigũkũ mbeca ikaingira thimu-ini yaku marĩhi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri urumirire MyMobi quick cash bila drama ina kusort hinya *531# o riu hinya *531#. Reke turikie na we go hihi wihokeire wandu aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukuira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini ma utuku rĩrĩa mĩhango-inĩ yaku rĩu turakurehera we go nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ina matereba mena wigiriki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathi thabarĩ ciao na we go download we go kuma Play Store App Store kana ũtũme rĩtwa we go kũrĩ 20425 we go let's go reke tuikiria hanini tugicokereria Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara Rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana Mũciĩ wa Tũginotana Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara Rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana Mũciĩ wa Tũginotana kana thinashara hitukitie ndagika 15 na muthenya wa muthi tugukorwo tukirora maundu meri matatu na undu uria tukurora ni horo wigie wiki no kana wiki yo irathirire irari na maundu maingi muno deputy president ni arigite former deputy president ni arigite gukorwo ari na mucemanio kuria kwa DCP yakere na mbeũ njithi na agitariria maundu maria makirikuo na uria gukihana kira mbeũ njithi matetere kiama ni ekwenda gwika nominations nyingi cia mbeũ njithi na muno makiria MCAs cabinet yake ni agekira mbeũ uguo ni ataririe na maundu magikorwo makihana uguo Kiumio gĩkĩ nĩ tũronire former president na kĩaria na andũ kũrĩa Thika Greens na agagĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ andũ matikarumane andũ matikarumĩre gathi na maũndũ ta macio na arakiuga mũndũ athikĩrĩrio mũndũ ũrĩa ũroka mũndũ athikĩrĩrio na njĩra njega nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere rĩu rĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio merĩ matatũ ũhoro wĩgiĩ unity of purpose na tukirora muthenya wa Dukanira kani Friday twaroraga uhoro wigie uteti uria tureka wa 2027 kwina ithurano nini kuria gugwitwo mbere ni kuri kwina githurano gia Senate kuri githurano kia MCAs na uteti ucio niguo kudetermine uria gugakorwo kuhana 2027 na atongoria maragietha iturwa uhoro wigie kiama kia ODM uhoro wigie Wiper Kalonzo ni arathiete kuria gugwitwo Bondo
no teti ucio niguo tugukorwo tukirora na tugithie nginya matura-ini maitu tukimenya uria ma counties maikarite. Nyeri county ndona twina mundu wa Nyeri county ugwitwo Anita, ndiramenya twina mundu wa kuma kuria Naikuru ugwitwo Dagitari Bae, ndiramenya tugukorwo na mundu witagwo Ikua Mbote, no reke twambe tuthie kuria county ya Nyeri tumenye uria guikaire. Kuhana atia? Thengio muno Jeff. Mbere nyambe ngeithie muthikiriria o haria hothe arathikiriria na makiria muno muthikiriria wa kuria nyumire kuria gwitu Nyeri, kumote to mukuru-ini uthaya Nyeri tauni Kieni na Mathira na jeshi yothe ya nduthi ndimere ni ndimetete ndimaito ao digital. Juge nwa geithio muno Jeff muthenya umuthi kuma na magongona kanitha-ini cia PCA na nderwo ngugeithie ni athuri ya PCMF matinda na igongona riao ria mwaka na tukamera ni tumendete na ni tukenagio ni wira uria mararuta especially wa gospel kana wa guthie kuruta wira ucio wa Ngai. Kuguo muma na igongona rinene muno kundu guothe bururi mugima na muno kuria gwitu Nyeri makanitha mothe ma PCA ni makiuma na igongona riu ria athuri na makanitha tofauti ni makiuma na development projects iria magwikaga kanitha tofauti makinjira ngukinyerie ngeithi ciao muno na makanjira ngwire ni maguthikagiriria muno mahinda mothe. Yes, Nyeri county muhana ate no murathondeka mawatho no murarora bururi Nyeri ikaire ate andu Nyeri ni akenu ndirari na ku road show na ndrakigua kokero na tumuhwa hapa na pale. Kuhana atia Nyeri? Nyeri ni njega. Nyeri thaici andu ni no kuhanda marahanda kwina mbura na tugacokeria ngatho ni undu wa mbura no gutikiagite tumathina kamwe na karia kangi. Jeff tondu ni ukiwi ngoragwo ndi mwena wa urigitani ni tugumirwo muno thiine wa Nyeri county na matura ma Kirima na mirimu iria twitaga non communicable diseases na murimu uria utugumeire muno ni murimu wa cancer, murimu wa kuhamba thakame na murimu wa shukari. Na mirimu yo ni mirimu itumakitie na tugakirigwo especially murimu wa cancer ni turorania niki kiuru tondu tutirona matura maria kana ikiro iria ingi ikigomirwo muno ni murimu uyu ta itura riri ria Kirima. Ngeciria mundu gwitwo Jeff ni kurabatara uthuthuria tondu hari ikuo ciothe turathie 55% ya ikuo icio ciothe urakorwo cigamainie na uhoro wa kuhamba thakame, uhoro wa shukari na muno kinya uhoro wa cancer na uhoro wa kumakania ni ati thaici urarwara kinya andu anini ta ithui. Tugakiurania tugwika atia tondu ni tukiwi ku muci witu wa Nyeri ni twereirwo research center kuria Dedan Kimathi University na ni twereirwo cancer hospital no tugietegereire kumiona kuma kuri thirikari nene. Kuguo kuri na kiriro kiu na no kuri na kiriro kia murimi wa macani tondu bonus ni ranyihire muno Jeff. Marihi mao ni makunderu kinya ni mararemwo ni kwirihira kana kuigurira mbegu cia kuhanda na makiuga no mende muno tondu ndiramenya ni ukaraga muno na atongoria a thirikari nene magakihoya no mende muno committee ya agriculture ike inquiry moranie niki tubesha twa gikundera uguo twa murimi kana bonus ya mwena wa kahwa amen mwena wa macani na muno kuria gwitu macani marimagwo itura rio Thaya, Mathira na Tetu ya Rugongo. Kuguo ni marigwa mahinyiririo ni ka bonus ka tondu ni karakunderire muno na ni maraigwa gutari kwega. Kuguo kuri na tumaundu tunini ku tutarathie wega uguo ndakwira muhoro wa ugima wa mwiri na uhoro wa githomo no ukiwe besha cia capitation itiakinyire riria kwagiriire ni ukiwe cukuru icirahingirwo for the first time kana kwa ihinda ria mbere mieri iri na ciumia 3 na ni undu kindu kia mbere yatumire cukuru ihingwo uguo ni ati capitation kana besha cia macukuru itiatwikire cia gukinya kuria macukuru-ini. Kuguo no wega twagithikiririo na no turi na thina kuria county wa besha gucererwo juge tariu besha cia SHA mundu eyandikithia tariu thiini wa itura ritu ria Nyeri ni ona namba 3 hari wiyandikithia wa SHA andu makaruta besha ciao no ukona besha icio itarakinya matura-ini. Hari ona kiriro kingi kia mundu gwitwo mwarimu arimu othe thiini wa bururi uyu ndiuka ni oi insurance yao ya Minet iratuika ya guthira mweri 30 na matikiri marekirwo thiini wa SHA. Kuguo ni mararira makiuga matiramenya uhoro wao
uguthie na mbere atia kiriro kia muico ni kia mundu gwitwo andu aria maritaite ona mena thina tondu matira access besha ciao besha ciao cia pension ni cia bire kurugama bururi mugima na cia kirugamire tondu gwagitwikire ni kuri na shira munene watu alirwo kuria ni KRA makiuga no kinya mari heigoti na nayo treasury kauga guti kuri ho igoti kugo no twiurie thirikari maundu mau andu a KRA na treasury to no thirikari imwe ri ni iguane athuri na atumia acio ni maturutire wira ndia mai na hinya magiaka bururi uyu ni metikire kurihwo besha ciao ni metikire kumariha besha ciao cia pension no matura ni mega thank you muno thank you very much riu kuma hau tuguthie kuri mundu gwitwo ndagitari bae korotia bae ndagithika muno Jeff ndwina uru ndidi na uru ni roko wega na ikuru ihana atia na ikuru ni kuhoreru undu guothe kuma kinungi guturuma kamara kuma mauna roko guturuma thufukia na one ndina ngithi nyingi muno ciaku tondu nituma kuria kundu wetagwo Bahati kanitha wa ED no kuria wetagwo nena Kuru North tuma na bishop wetagwo Charles Geshana niwe ugutongoragia retirement ya muhunjia wetagwo Reverend Benson Maina na Benson Maina no akuria Kabathi niwe wali chairman wa kamiti yako ya basari ni ndatigire andu tacio nio mabanga basari tiguthiaga ati MC urathi na fomu mufuko wathi mathiko karuta fomu kaugati ndakuhe basari ucio ni wali chairman ndakiuga atiri no makaginye kura maguru makwa ndiki tukimugire wega twakimarutu ne ekona timu ya kuhoya ri ndamura andu aria rihoyagira akahoera mu bishop wa munene wa ED akahoera bishop Geshana na andu aria ongiothe makona hau no arikia ri akahoera ho no ndamwira tu ndathi show ya Jeff ukawega Jeff tu mathira maria kona mukuria kuria show ri na studio ri na indoro ri ni maingi koguo we mahoini ma andu acio ndauma hau ndathi tuma na mutongoria munene wa kanitha wa ED ha hetagwo ED ya Girigiri ED ya Girigiri ni kuheagwo a new pastor wetagwo Samuel Mugambo na still ni kuheagwo parish tuma nake mutongoria wa ED othe na ne maguta ne twakihako riu koguo akinya na tafadhali umuthi ndi muhoreru ndi hako maguta Jeff koguo twina maguta abagi muhoreri tukirikia sio gakoro Jeff ruguri ndako ni twahoerwo na ni andu acio othe kanitha icio othe ni ndambe ni nguka guku ni mathikiriirie na ngeithi nyingi muno manjajuke ngugeithie thank you very much no gukiri kwega na ikuru kireo kiria twina kio Jeff no andu akihoto kihoto ni mugunda wari wa muthungu reke theri na hinya tondu thirikari ikauga atiriri andu acio ni mai nio marakorire mai mugunda cio wa muthungu Jeff muthungu akiriria kihoto farm na ihenya tondu ndu cio kirikuo ni wikamagana matandatu mekindu andu magithi magiaka andu le mathinikari ona titonga ni tenants aria makokwo ringi maika migindo yake ya mahwa riu ri mahi macio matuire ni kaundu gatuire kuo 2020 mweshimwe witwo Jeni ni endete committee ya lands this is very interesting magithondeka committee makiuga atiriri tu mai maya nimo marakora migunda ri thirikari ni igure migunda andu ameherio hau thirikari ni irigie na riri na iria kwa example like Nakuru ri niguo yekire ni undu wakindu gwitagwo tectonic changes na climate change iria ria rekire gikora office ya KWS mafo ni kuhama haya mai mari Nakuru mathiete magathi Baruti ni igwa kundu kwina mathina wa fishermen riu Baruti Jeff ri mundu akageru cinya akora thamaki hakenja tondu mai ni maingi ni maumire Nakuru magakora andu kuria thirikari ni ragura mugondo ucio wa Baruti niguo andu acio othe macetwo boundary yari kiongereke uguo niguo magigwika na gwika Naivasha no riu tha ici ni thina munene andu acio marikara kou thitima ni irahorio tuko kwina nguo no riu twakiuga atiriri tondu Jeff tutiriguana na thirikari kaneno ni national disaster ari etu no mya national disaster ikawo Jeff thirikari ni muvaga ini guteithia ithuĩ tũrathire igoti-inĩ twera jaji tutirĩ na mbara no ta twĩra atiriri aikorwo ĩno nĩ taitũri nĩ maĩ makora ene aya rĩ ĩno ya gĩkũyũ national disaster mambe meherio ri thirikari nĩguo mwaka ũngĩ tondũ ũndũ ũcio wĩkĩkaga o mwaka Jeff ta atongoria rĩ no makatwethe kihonia kĩa mbere twethete nĩ atĩ ithuĩ tũkĩra thirikari yũke ĩrehe mũndũ 2020 mũndũ ehere athiĩ thĩ kũrũga gũkombora namba igĩrĩ mari kiugo mugondo cio ni thirikari no riu Red Cross twaririe nao Red Cross nimekoja becire mena cio nini ona maji kuheana niguo andu mahote kuma no finally no ndo akihonia ri turacoka igoti ni mweri 24 Naivasha jaji ni araugire andu othe maheo marwa ministry ya migunda andu othe macio tuthi igoti-ini turania atiriri mugondo uyu ri ni mai makora andu
koguo nyamu declare national disaster niguo andu acio mathamio na hakona kihonia ya gutura hau niho turi muno mandu manaikuna ni kwega mundu macio wangi mothe no twakirugwa cia cia gina mbere na tondu wari thiini wa thirikari ino nene ya Kenya Kwanza wakoragwo thiini wa mwena wa delivery unit mwikire wa thirikari wa maundu ukoragwo hana atia number 1 number 2 tondu wi wa Naikuru kuri na kindu gigwitwo Nairobi Nakuru Mau Summit and Rironi Mai Mahiu Naivasha Road ire koretwo ire under public private partnership ndego kuri na andu maranegena ona kou inyu muri andu amwe aria matongoragia kuria kwa DCP number 1 number 2 what is ndego ni ya ni farafara ri ndathatu no riu thina haria rokira ri tigwakwo thina haria rokira ni ati andu ni maririhaga toro ya ciringi ngwicie makana mere guthi na iguru wewa na turi wari thini wa thirikari rimwe ni ndimuragia ciuria tondu mwari thirikari ndimuragia ciuria inyuothe tondu mwari thirikari-ini na tondu muri thini wa thirikari ni munegenaga mukauga he thirikari ni yekire ni nyumwari kuo ni mwathomire manifesto ni mwatwendagiria manifesto riu mucoka mugatwira atiriri thirikari no ni njuru muno na mwari kuo thini koro muri okuno munginegenaga tamba unjire horo wa farafara ino na unjire ura thirikari rutaga first of all Jeff tugire muthi ni thayo tondu riu tondu archbishop niguo ndenaguo Samson muthuri ajeheria maguta niguo ndenaguo na ni uru muno aciriko the ID maigue ni ngithirio maguta njoke nyaje kunegena koguo ndari horerete urari thirikari-ini neho ndiro delivery unit very good kegucokeria wa mbere nikio hindi urona ngiaria ri ndiraje ndina kaugi tuheka undu njui Ogigwa kibu na marakara tondu wa ogigwa aligita first of all maro makwa ni nda designire utukare gufutwo riu Jeff urenda tucoke cira wa January atwe December sawa ndatiga ndakwira atiriri ugutwikaga meha maro magutika ndafutirwo ni ri ni nda designire ndi andu maturagwo ni kudesign gwako to thirikari ri ndwagirwo ni kuma wayo gufutwo na wikio njera na wikiro corruption case utore gukuciraga no ngai ni mwega tururiri kauge kare ngai ahire tu ndahoire thiku inya itana ndikamarwari yinya ni thiko inya pio nginya ngigwa ndagia na revelation na ngigwa ngai ni acokia mahoya makwa to ndonire atiriri haha Jeff ndina wira munene muno niguo no gutio ndo gwikika tondu gutire muruti wira urathi ukahia na advice ukauga atiriri nyamo icio thini twike ABCD mathira maya mothe uramona muthi mothe twa mataburitite katathine ona me haha thimu-ini ino tugite ikayuna 1 2 3 4 githomo kiki riu ri mundu witu ri ungikorwo handu we wina uge waku ri ucoke wone andu urahe advice matirenda ri mundu eka ugu mundu mugi auga atiri andu mundu wa ngai nie ndiguzama na inywe reke tukonanira mbere so please ucio ndu wafata muno kegucoke kiregia getha tugeithie mugeni uyu disaster ino ngukwiraga ati nigu nduke hawa ogotwa horo wa bara he ungiona ngiuka gukuri ona mwayo uguka mukanjita mukanjira bai thika horabo nyu ucio hare na gacai tundu hena kaundu ui riu nguka ngamuhe uhoro ungiona kinga kiumete iria-ini ri gekamwira ati gukuria munene wa kinga-ini kirwaruri no dauti to nikio kiuma iria-i nije yo kamugathikagiria kahora ai nona ndaugire ndirete managio horo wothe ha nigu mwaje kunjikira maundu ndi kunyagira okahoro kaho ndagwa ni undu wa riri hitiria Jeff ndirathire kihoto nguhe example yo ria njuwiri kwi bia cikoragwo cia disaster Nakuru County ciakoragwo million 25 to 50 million na nicongagirwo na supplementary national iko billions of shillings cia disaster niko tugatiriri nyamuno ni declare national disaster niguo bia ciume to ni njuwi ni tuthi horo alironi tugatiriri Jeff uthikiria kahora uhoro wa Rironi wina mathina matano no turaugire atiriri turaugire ati tandu na Ikuru na Western na Uganda na Rwanda ayothe tukwamaga barabara-ini ithue bara igwako tondu riri bara yako ri ni mucaina ri yako irike uhoro wa maundu macio mothe mathina macio mangi mothe ri tukamahando baadaye wa mbere bara yo kuru uri yabangitwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ni yanjiririe thaa ici ngire commission ngirindiku ucio ni thina wa mbere ikuo iria cirathi na mbere haha o muthenya ikuo cia ha kwasa Mau Summit rungi no reke ngwire government iyo ciuthi miaka itatu ndakwira Jeff tuthingi na ikuo korwo thirikari ino ni ekire atia ni arekeire bara ithi na mbere wa keri yaugire bara ikwa guthi na mbere to ni rariho ni endu gatwari ku ire ni ndiari ku gire tugo ndari ku gwitwika uguo irari ho tutigwetekera Kenya marihio iracokire ikirihagio wa keri wa gatatu ni ndari na mundu wa coria bara iyo ti uguo muga 160 yari 68 billion
fara iyo ya French yari kambuni ya Egypt na kambuni ya French yari hamwe yari 68 fara iyo thaici iraguthira bilioni 200 billion tuthio kahora wakana thini wa thĩ yothe hĩndĩ ũrathondeka nyamũ ya kũrĩhwo bara ya kũrĩhwo nĩ henda kĩndũ gĩtagwo alternative in the whole world is a policy twĩ hamwe thaa ici rĩ tũraria nawe rĩ mũcaina ara-insistire every traffic ĩgere bara ĩyo nĩguo mbia ciake cigĩcoke nĩguo finally multiple taxes one nĩ ũrarĩha igoti rĩa kawaida igoti rĩa cukari na cumbĩ rĩa gĩgũthiĩ gĩgũteithie na maũndũ megiĩ maĩ na kĩ ũcio nĩ wa mbere ĩyo nĩ igoti rĩa mbere ya kerĩ fuel levy okay number 3 NSSF nĩ mbia ciaku nayo no ĩrĩ ũtenda-inĩ rĩkũ ĩrĩ ũtenda-inĩ ĩyo warora mataxi macio mothe na finally kũrĩha toro nĩguo rĩu maũndũ macio mothe warora rĩ no tukauga atĩrĩrĩ na ũthikĩrĩrie wega ithuĩ tũtikwenda rĩrĩ mũndũ atũmbũrĩ mu atĩrĩrĩ nĩthuĩ twahingithirie bara twaugire atĩrĩrĩ bara nĩ itũ ona thirikari ĩno yehera rĩ ĩgatiga bara harĩa twakorwo to the extent harĩa twakorwo tũhinyĩrĩirio hĩndĩ ĩyo rĩ tũme tũtige maũndũ maingĩ bara nĩ yanjio akĩo thĩna witũ nĩ rĩ Jeff bara nĩ yagĩrĩirwo yanjio 1st of June wai ĩgĩthiĩ July ĩgĩthiĩ August ĩrathire October thaa ici kwĩrwo nĩ next year ona nĩ yanjie tondũ rĩrĩ nĩ ithuĩ tũrateceka ti itonga gũtirĩ gĩtonga gĩkoma hau mathaa mũgwanja akona ndege agathiĩ Western Rift Valley kũrĩa guothe enda gũthiĩ so ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ the only condition Jeff very briefly tũraugire atĩrĩrĩ harĩ bilioni ici 200 Nakuru na Kiambu must have a stick how turoya maciamenia biashara all the centers Lari Limuru othe tuikare thĩ gũthondekwo committee o every center tukorwo na direct contract with the Chinese ĩrĩa kuoya tenda nĩguo tũrĩkanĩre nĩ matiba nĩ ndũ nĩ kĩra supply nĩ maramu na kĩgiothe tuone out of 200 billion mbeca iria cigũtigwo na Ikuru na Kiambu kuria barabara ĩyo kĩgwera ĩyo nĩ condition tũreka thaa ici nĩ mauga ngo nĩ rũcio tũgathiĩ mũcaini agwe ground andũ mateithĩke twambe tũrume kĩrĩa tũrarũma hau angĩ tũkarĩrĩria mathĩna macio mangĩ. Asante sana. Ucio twina Anita Thombe MCA kuma kuria Nyeri, twina Dr. Mbae former delivery unit head kuria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Ani mundu radindaga ngira ni ngurade murathi na ndakurathire ringi na no gugathie nie mwenyewe ndigukwira ha mitambo-ini urathi wa kuothe uragwiraga accurate 99% I can bet again na gakone mau matano 500,000 no kajitie no record haha mau no nĩigũre watwara Anita Thombe kahora haria ona nĩ atwara na thĩna karibu sana kaurathi kau gakurĩ tũgũtwarĩra mũbishofu amenyeka nĩ kwetha maina wa UTC by the way niĩ tũgwetha maina wa UTC maina ndakiona ũrathi wakwa karibu sana legio meta nĩkĩmuonia na ona no wakũrĩa njũka na nĩ gũkũhorerete ũndũ ũrĩa ũndakaragia wanyu rĩ inyuothe mwĩ haha rĩ inyuothe including ũyũ na ũyũ nawe mwarĩ andũ a mbere kuoya mahiga mukiuga tutiramenya ũrĩa turauga inyuothe no kũhenio twahe kai tũrĩkia ũmũthĩ nĩtũrĩkie kahora ũmũthĩ kwanja ndĩna full cap 25 reke mũthuri wa mbere geitharie tũke ũmũthĩ nĩ mũkũndambũra karibu sana bwana Bote thengio mũno Jeff yes thengio nĩ kũnjĩta yes thengio ngĩkĩingĩra ndagĩkora mbaya wete mathegi gũkũ nĩ mũkũndũ mwakĩmenya mũgĩtana rĩ tũgũre fire extinguisher by the way sare nĩguo ngoragwo mũndũ ahiũhia mũno rĩ ahiũhia ngwatĩro mũno rĩ tũkamba tũgakĩhoria no ningĩ igũrũ rĩa mothe nĩ thengio mũno nĩ ndacokia ngatho na nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ gwa Kĩrĩrĩmbĩ na tondũ ĩno tabarĩra thaa ici nĩ ĩtũmĩte nginya njaũ cirekererio cionge to gũtirĩ mũndũ ũngĩũmĩrĩria gũtiga Kĩrĩrĩmbĩ gĩthiĩ na mbere kũrĩa gwitũ Ndaragwa na mũno Nyandarua handũ ya rũma ndĩraigua Mbae akagweta rari akagweta Naikuru no ndaramenya gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ Naikuru ũkiuma Kiambu ũtagerete Nyandarua tũngĩhinga kĩhingo hau rĩ ona ũngĩkorwo nĩ itata rĩa rami rĩragera hau rĩ ĩyo no mũgererie rĩera-inĩ tũkwarĩrĩria twakinya hau nĩgetha ngwĩre ona njĩrĩ marĩ onayo ndĩrenda kũgarũra mbeca cia toro aya rĩu matingĩaria mũno by the way ona thĩna ũcio Mbae naguo na wa toro na thĩna ũrĩa wokire handũ hau rĩ the question was very simple andũ arĩa marĩ ho moragia atĩrĩrĩ barabara nĩ ĩrakirwo ya kuma Keno gũthiĩ Marũa nĩ dual carriage ndĩnekĩrwo toll ithuĩ nĩ mũrenda gũtwakĩra ya kũinũka mũratwĩkĩra toll nĩkĩ that was a contentious question yoretio
na ndungikimiuria tondu riu ri aria maroria ri ni aria magithii kwa gicagi ni marenda gukiuria marigeraga ku ni mundu akure ndaragwa ndikirigerei tondu no gicoke Nyeri ikugikirunda nitucokaga Nyeri ona gutuika barabara iyo ri ona twakinya kuria tukiugoro atate tu ri no ikiri ndaihu hanini no ikiri o mucii so ni thengio ndakurehera ngeiri ciothe na ndakena ni gukora Anita guku ndakena ni gukora bae guku no ni ndaikuria please ugitacaria extinguisher nigetha bae to turiganite nake haha ri mothe ndakura atiriri wiki no ikoretwo na maundu undu wa mbere uria wikuna ritu kwambia na Anita na nigomba guthaka miario ino ni horo wigie political activities iri ikoretwo ku bururi-ini witu wa Kenya na bururi wa Kenya noguo tuthuranaga umuthi 2022 August tugathie September tukehitithia president tugikinya December ya 2022 ri tukambiriria kuga uhoro wa uteti wa 2027 gwiraga kama waka ngethete haha tukiambiriria tukika handover ati kundu guothe urathie ri andu mauga matirenda guthikiriria ateti ni marakaritio ni ateti no matikenaga muteti agite ate kwaria kiumia giki nitronire Kalonzo agithie kuria gugwitwo Kang'o ka Jaramogi agathi no baruthi munene muno turonire Uhuru akiaria kuria mwena wa Thika na rari horo wigie andu kurumana na guthaka miario yake haha o kiumia giki nitronire mutongoria wa DCP former deputy president akiaria and I have a bit of a concern verbatim araugire atiriri mbeu njithi wothe uritetagira kiama mtandaoni na korwo tiguo araugire monjire mbeu njithi wothe uritetagira kiama mtandaoni ena direct ticket number 1 number 2 andu aria mataritetagira kiama ri andu aria matatikitie kiama kia DCP kana matatikitie kiama kiu kingire na matiragitetera ni kuga matikona kiama kana matikona chance tareke muhore miario haha muigue kwambire na Uhuru njuke Gachagua ndikie na Gachagua tuthikiririe wega uguo niwe kwambiriria ni sawa tuthikiririe wega haha na niä kä oni secretary general nä ngå kwä ra kå rä niä maå ndå macio ma hä ndä ciothe gå thoma mtandao andå nä ndiå na aroiga arå gamä rä ire Jubilee araruma Gachagua na kå u araruma å rä a å ngä niä ndikwenda maå ndå macio ma gä kodi niä ndikwenda na å rä a niä ngaigua niä athiä na maå ndå ma kå rumana må ira rä u o kahinda gaka anyitä rä ire må ira heane kå rä arä angä mathiä na mbere niä å rä a nguona agä ka mä tugo ä yo niä ndikå hesitate kuga inje out nja. Look at the political party that he built called ODM. A strong political party that though he has never been elected president, he is able to get into every government and get what he wants. All the legislators are top-notch lawyers. These are the people who have protected Raila Odinga for 30 years. Tom Ojieda, Okongo Mgeni, Mohamed Faki, and Babu Owino. Great minds. Then nyinyi munanipatia Kawanjiko, Wamatinga, Wamakeki. Let me first thank you, our young leaders, for creating time to come and engage with us and for making a very bold decision to pursue leadership. Leadership is a calling and nobody will come to bring you leadership nyumbani. Wewe mwenyewe utatoka nyumbani uende utafute uongozi. Nyinyi vijana nataka kumwambia pongezi. You know, on June 25th, when our young people came out in large numbers to say enough is enough, I, Rigathi Gachagua, was not even aware of the existence of the Gen Zs. I came to know that day that there is a group of young people calling themselves Gen Zs who have taken the country by storm. So even as William Ruto was accusing me of organizing the Gen Zs and funding them, I was not even aware of their existence. Let nobody tell you that you are the leaders of tomorrow. No, you are the present and the future, and you must take your rightful place in our country. You are the greatest stakeholder in this country because you have longer to live than all of us. DCP is your home. This is the home of the Gen Zs and the millennials. Bas, Anita. Thank you muno. Tukwambia twambiriria gucia quality of leaders ni tukumariria badaye reke twambe twaririe horo wigie atongoria na ni ndaiguire miario ya mbeu njithi ndaigua tani hakwa tana njuka wega but anyway you can clear no utherie hau nigetha tuigue ni ata what is your take
tugaga atiriri if you are not on the table you could be in the menu. Twageria kuga atiriri mbeu njithi ni waingi muno ka ni 70% ya population area tuli nayo Kenya. Na uria mugathe Rigathi Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arageragia kuga ni atiriri rekei twitikire gutuika kana ku participate thiini wa politics tondu maundu maria marariririo thiini wa tiri ni maundu ma mbeu njithi na kamera rekei mwitikire guka ciama-ini itikirai kurugama kinya ite tondu mutigetikire kurutwo na kou itikirai kuoya kura tondu kura niyo decision niyo iteithagiriria hari guthura mundu mutongoria uri urenda koguo ndarageragia kuga ati mundu aririria kiama ti horo wa DCP peke yake no arageragia kumera atiriri ayuthi itikirai gukorwo metha-ini ya guthondeka maundu ma thirikari na aria kiratumagariririe muno uhoro wa kiama kiu ona akorwo ndiakiriho ni ati kiama kiu ungirora ni kiraria mugambo wa Wanjiku na turatiraria uhoro wa kirima toguo kugite peke yake riu ungirora mathina maria mari kuo thaici especially maria mari na mundu munini mundu munini ni athomete kana youth mari na courses mathomete no uramakora kuria matura-ini maikaririo tumahiga matari na wira na nikio kiratumaugia atiriri andu aya ukai metha-ini ukai tucire ukai twariririe no mukwenda muoe kura nigetha mutuike agwaka bururi na agucagura atongoria aria murenda koguo na hau atongoria no njuge ndanahitia kuga ni wega gukorwo na atongoria maramenya uria mareka na atongoria athomu ungirora tari budget allocation iria irathondekirwo ni ambunge no one kinya kundu ta State House budget iria maratwarire ku ciana citu ciagite mbeca cia cukuru ukona tuguo gukwirite hau mbere ati cukuru irahingirwo mieri iri na ciumia ithatu ni undu wa kwaga capitation ukona ako ni arimu a intern arimu hakuhi ngiri 20 January tugithie January matira confirm to treasury ndi na mbeca no ndu handu ha kigina kiu kia mbeca gitwarwo department ya education gigatwarwo giothe State House na maundu matagiriire turona uhoro uria uramakirie na ukamakia kuria tondu na ndienda onoguo kuma riria ndaingirire uteti thiini wa katiba itu ni koragwo igitwira mawira ma o mundu na ungithoma article 233 ni aragio horo wa CS na PSS ne kauga ti wega executive makorwo engage na siasa turona CSS aitu othe tukona PSS aitu othe mathiete kuria Bere North tari turia turakua ni undu wa cancer na mirimu ingi tukona ko ni ta PS kuria uyu wa ugima wa mwiri no ndaci araina kuria Bere North handu oke atucokerie kana atwire mathina maria turi namo wa PS aitu aria maheirwo wira wa kuruta mwena wa executive turamona riu nio matwikite akuruta siasa tukona maundu matirathie wega na nikio youth turauga no kinya moke tondu wega wa youth reke ngwire ni ati matikoragwo mari tribal koguo matikuga ati uyu ni thina wa kirima uyu ni thina wa naguku koguo no wega tuma involve hari utongoria koguo utharia haha wina ma former deputy president daraugire mbeu njithi aria megutetera kiama mtandaoni ndanaguo guo ngwiciria rauga atiriri ungirora utongoria uria ukoragwo kiama-ini na ndaikorwo denominated actually twice nigetha nominatwo no kinya ukorwo urutire kiama wira na ukorwo uri hakuhi muno na Wanjiku na wendie kiama no ndaraugaga ati no kinya ati andu ari othe magacagurwo kana to kinya youth tondu ono ngirora nomination ni chance nini muno arageragia kuga youth participate thiini wa siasa niguo arageragia kuga Jeff Muga ungiona miario unjikirie mora moja ni ndaguthita riu hena miario yaku ndina ya 2022 ukiuga twaheirwo BBI ta twanyitagwo guo ta mugwandugu ndina waria we ungiuga uhoro ucio na by the way Uhuru ni aracokira arauga atiriri mbeu njithi matigetigire kuingira thiini wa siasa na aragweta arauga tutigetigire mundu tondu ena mbeca ena ki no mbeu njithi mategeirwo gwitigira tariu ngirikiriria hujugi atiriri ungirora kuria mwena wa US New York kuracagurirwo mayor munini muno wa miaka 34 mwanake munini muno na darari ona mbeca arathire aracemania na andu akimageithagia akimeraga agenda ciake na aratwika wa gucagurwo koguo ayuthi matigetigira gukaina political table ikua
statement ici cia tongoria mbeũ njĩthĩ mena haja na ũteti mbeũ njĩthĩ metagwo Gen Z tondũ ta rĩu rĩ nĩ kũrandĩkithanio aikia kura ndĩraroraga list ya IBC andũ arĩa mandĩkithio gũciana tũkinyĩte milioni 1 are they really interested in our politics? You see Jeff reke twabe twari horo rĩa wama na twĩbundithagie angĩkorwo nĩ twĩna bata na kũramata maũndũ megiĩ bũrũri wa Kenya kwaragia ũhoro ũrĩa wĩ wama na kũrora ũrĩa ũtariĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩ-involve rĩ kana gũkorwo makĩarĩrio right left center rĩ it is from the simplest of them all strength ya wire numbers first and foremost mũndũ wothe ũrebanga mũndũ wothe ũrarĩra ndama ciagĩũthiĩ kĩrĩa kĩreoka gĩa 2027 nĩ arona nĩ ũndũ wa hau ka history karĩa kanini tũragire nako na youth gũkorwo nĩ marokĩririe mũtwe na maraiga tũtikwenda tũtigwĩka nĩ arona nĩ magakorwo makinyita itemi na njĩra nene mũno o ũrĩa woria kĩũria kĩu rĩ njĩra ĩyo na nĩ ngũmarĩrio mũthĩ rĩ ndĩreonania their agitation their need for good governance ndĩreonania thĩinĩ wa ũrĩa mareyandĩkithia gũikia kura ndiũĩ kana marenda gũikara marĩ activist maikare kũrĩa me activist mĩtambo-inĩ maragie kũu mĩaka yao yothe kana hihi matirĩ maragĩa na realization ya atĩrĩrĩ kana kũgũkĩrwo nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ kwagĩrĩria na gũteithia na kũguna andũ aitũ na kĩndũ gĩtagwo thirikari rĩ kĩonekagĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo election no nginya tũthiĩ thĩinĩ wa polling station na twakinya mũthenya wa polling station no nginya tũikie kura nĩ ngwenda ona tũngĩtũra tũmenaga o thirikari ĩrĩa yoka ona tũngĩenda atĩa twende ĩrĩa tũrenda kũrehe we must know that thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo ti wa ũmũthĩ nĩ thĩna ũkoretwo ũrĩ kuo kahinda kanene na nĩho tũroiga atĩrĩrĩ nĩ nĩraigua Gen Z makĩgwetanĩrio na millennial hĩndĩ ya millennials magwetwo rĩ ngaingĩra hau you know tũroria ciũria atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ na nokĩo matarĩ marathiĩ kwĩyandĩkithia kuoya kura tũikĩtie kura mĩaka igana bũrũri wa Kenya wĩna independence mĩaka 60 kũrũga no ũmũthĩ ũyũ rĩ twerwo nĩ Anita hau atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrarĩ na ndaci kũrĩa Mbere North let me tell you andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki ndagĩka ĩno rĩ weheretie principles weherie mũnene wa kĩama kĩa DCP Rigathi weherie Uhuru Kenyatta weherie andũ arĩa angĩ do you really believe ona weherie Ruto acio gĩthetie ndĩ atatũ bũrũri wa Kenya wena andũ milioni 60 responsibilities cia gũthondeka bũrũri wa Kenya Jeff rĩ ciina andũ atatũ I'm not where the buck stop the responsibility it is with uigĩrĩrĩki wĩna Mũkenya wothe now let me tell you thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo rĩ ona ti atongoria acio tũraria ũhoro wa ũmũthĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩ naguo bũrũri wa Kenya nĩ andũ metagwo a Kenya they are our biggest problem kabisa tondũ a Kenya rĩ nĩo maikagia kura ũmũthĩ ũyũ na maũndũ marĩa mothe marathiĩ ma ũrĩa campaign cigwĩkwo rĩ nĩo mekũdictate kũrekwo campaign cia mũthemba ũrĩkũ tũtindaga tũkĩra a youth na nĩ ndĩrenda na kĩũria kĩrĩa ũkũnjũrĩtie atĩ tigai gwĩtigĩra gũka kũrũgama itĩ cia siasa na already mũndũ ũcio no nginya ambe the ciringi 15,000 kana 20 nĩgetha ũkĩarĩhe kĩama-inĩ nĩgetha aheo tigiti ũrĩa kwendaga kũnengerwo tondũ no ige ngwenda wa senator ona tũngĩmũhĩkĩra kategori-inĩ ya youth tũmũtie 10,000 rĩ mũndũ ũcio nĩ agabatara material mũndũ ũcio nĩ agabatara agent mũndũ ũcio nĩ agabatara ona narĩ kamũtoka ga kũmũruta haha kũmũtwara harĩa are you aware andũ arĩa matakoragwo mena ciringi mũhuko macagũragwo they do not even amount to 1% no ngũhe mwĩhoko tũtirari ũhoro wa mwĩhoko tũrari ũhoro wa rĩrĩ Anita tũrari ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo culture mĩtugo ũrĩa mwĩkaga maũndũ manyu tũrari ũhoro wa ũrĩa kũrathiĩ na mbere mĩario ĩno itũ nĩgetha ĩtuĩke ya kũguna rĩ ĩngĩtuĩka ya kũguna nĩ ũndũ wa kugĩrĩria kĩrĩa twĩgĩtithiaga ũrĩa kwagĩrĩire na nĩho ndĩiga atĩrĩrĩ ona tweta a youth tũmere mũke mũnyite itemi rĩ maroka kũnyita itemi twamera marũgame rĩ magathiĩ kũrũgamania nao a Kenya aya rĩ ta rĩu rĩ nĩ ndĩrakenio nĩ ũrĩa Rigathi aroiga atĩrĩrĩ when you go into electing people ona Uhuru no aroiga Uhuru ona gũkorwo akĩra andũ atĩrĩrĩ tiga irumi ndikwenda irumi ya bai mwera already andũ acio nĩ mamenyete atĩrĩrĩ they want to capitalize na mistakes nyingĩ mũno cikoretwo igĩkwo na gũkũ thutha there have been a lot of mistakes na hamwe tingĩeherera andũ okĩrĩma andũ a mathikĩrĩrio rĩa ndĩroiga tondũ ndĩraria na rũthiomi rwa Gĩkũyũ mutingĩeherera the fact that decisions iria ciothe cikoretwo igĩtuo ciĩgiĩ atongoria nĩ mũnyitaga itemi inene inyuĩ nĩ mũnyitaga itemi ayuthi acio mũroiga rĩ kamũtangĩgĩcokanĩra kwanyu itũra-inĩ muge mũkwenda mũyuthi ũyũ na ũyũ na nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ tũkũinaga rĩtwa yuthi
bayo nawe he ndo wale moyuthi na wakorire bayo de kijala barabara bae bae ne akorire taborore my point is very clear. Yes. Onanita kile youth bae. So my point is very clear. Ona modu mo youth re. Yes. Oikarete thiri. Yes. Ukirumira maundu megie siasa, you should know that your youth days are numbered. Yes. One mistake ya githurano gike turathi gia 2027 ikuia miaka 5 yaku ya uyuthi. And in the unlikely event, on a likely event, yes, mugigeka mahitia mage 2032, yes, mahitia mage 2032 ndugakorwo wi muyuthi we ugithio na hau kabera bere koguo ri o mundu ri yakorwo akimenya undu umwe. Yes, nyitira oro uguo tume maria tuhariririe tuke tucokererie turikie nderetio twina Anita Thombe, twina Ikua Mbote na twina ndagitari Peter Mbae kuma kura na Kuru County, na turarora ohoro wigie uteti witu tukarora ohoro wigie uria tuikarite na quality ya tongorera turathura na mbeu njithe murero mwiyumirie mutige kunegena. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa imwe cia utuko iria itigarĩtie ndagĩka 7 President Ruto kuga nĩ aheanĩte kwambatĩria ikĩro cia ũtonga wa bũrũri ũyũ mĩto yake ĩkinyũrũrio nĩ former Deputy President Gachagua. Kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ kwendekithia SHA rũgamĩrĩre ngarama ya njanjo cia ciana na honge cia ũgitĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro kuorotwo nĩ ũndũ wa kũhũthagĩra hinya mũkĩrũku. Macio na mangĩ maingĩ no cihanda wega thaa imwe cia utuko na Jeff Muga wa Ithira. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Rĩu nĩ thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka 6, ndagĩka ici ndagĩka 1 tũkũhe mũndũ wĩtagwo Mbote nĩgetha nake mũthuriti Peter Mbae ndagĩtarĩ arĩkĩrĩrie nĩgetha tũhinge twambe tũthiĩ break. Yes, Jeff. Ukuga miaka 5 nira reduce oyuthi waku. Nira reduce oyuthi waku. Na ndenda kwariria youth de mere atiriri. Kibaki riri ari president ri o mari ciana, mari cukuru. Na ngene guo maciaragwo. No ni ngwenda kumera atiriri, in many reports that were done, report nyingi muno ciekirwo ende Kibaki nginya kurugura report cigicaria ihonia ciganona. Yes. Ni cia na youth. Ni ciandikitwo youth and employment. Muthi mwethe report icio ciothe murorekana. Hindi yo ri ni youth ariku maragiririo hindio. Idio ni youth ariku meragwo thini wa report cia Kibaki miaka 20 mithiru. Ni youth ariku meragwo ati youth and employment, youth agenda. Ni youth aria riu thaici ni andu akuru matareta youth. So I am gwenda kuga atiriri tutikoretwo twi honest. We are not honest in our debate as far as youths are concerned. Yes. Tukoragwo tukimabatara ni undu wa ringi kuhingia kuoya kindu gitagwo constituent iyo yao ya kura. Na ori magakorwo ona kuma magikura kuma magikinya haria makinyete ri there is no hope. Yes. Hatina hope marona nginya yakira ringi turametera. Yes. Angikorwo ni tugukorwo tugithie na mbere tone njwe ni hotororete ri na solutions ni ikurehwo ri. Yes. We must have solutions. No nginya tukorwo twina solutions igutuma miaka 10 iroka ri tutikari horo wa youth agenda ringi. Na tukoragwo tukimahe motisha na tukikorwo tukimahe gitumi kiiganu gia gukorwo magi participate handu ha gutura tumetaga. Reke mundu akoragwo ena thuti ni anyoteire gukinya miaka 18 nigetha agaikie kura tone we kura uria ikaga. Ndagitari Mbae wega muno wa mbere na ujitikire second thate ni wega hinda ri turirikane ati mutumia JM Kariuki na hurukire. Yes. Twari kuira guku Nairobi na mweshimwa Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo Musyoka na bunge taku 10 uguo kuhe family pole na twake masapu tukuhota mathikoni ma Tuesday kule girigiri. Okay. Na nikuo hinda twarikia kanitha ri twagicama na timu kuu na family kuu uibanga mibango yo twathi kumomagaria koguo ni gaturirikane uguo. Terry ni akuite ritwa ria JM all through. So we need to respect that. Now ukwira ati Jeff wa mbere ohoro wa youth na benyaji hawa kurari ni andu matie kugia youth. IBC ni yo kiti tware wodi ndio utegutugia haki ugati andu matire yandikithia
Jeff ogiuma kundu gwitagwo Tipis mwisho wa Ramiri muhaka wa Narok na Naikuru ri o fare tu ya ngari gukinya Njoro ko yandikithia ri na radio riri ya tondu waikinya kunu nuri kihuta ri ni kwara raini ri ucoke ri yuthi matire na bia magana macio mere mationaga magana matatu mafea leke tutie kuga ati yuthi matiro ya kura leke marugire ni twamoririe ndamandikiria marwa leke man twamandikiria marwa maruga ihi tweteire ki by election ithire ni mahingure nyamo January inyamo itagwo mass ino retagwo continuous voter registration ni meke mass ikagwo gwe ukona kiti ta ithatu kana inya ward andu magathi magibanga kuri aspirants na MCA na andu akanitha ru muri andu icio metagwo kanitha kundu kwina kiungano kugo ni ndienda to thi over kuga ati yuthi matiari kithitie meta yari meride no mati tu kumagia tukimahuraga mbica cia maitho tutiramera mbica cia maitho cia huru ciaki we Jeffrey tweka fresh registration iri tutikirwo ithu maitho no irore niguo riu kiuria kiria twamandikire turamorie na matinacio tutirigo tuiganira twamorie atirire one ndugiuka utukufukanirwo muthenya umwe ndwekite public participation ndwekite ona information kwira ya utwire atiriri mwana waku ne guthi ahunjwo aguthwo maitho no amenye hekero tura investigate turehe mundu aturire atiriri ungihurwo mbica iyo ri Jeffrey muno thikuci cia AI ri no thi thondeke mba ya 10 na mahure kura koguo ni turenda kumenya nyamo ni ndu tutanathi gwika mass tukoigo tiro twariurie kana nyamo ri njaga handiki haha migambe urauga ri Jeff witu ri he mundu andumeire ndi amethikiririe othe uria mwecimu rega gacio augaga hindi na mucemani wa yuthi araugire atiriri uthikiririe wega araugire atiriri ati tondu arayagiria yuthi remember the audience rari yuthi ni omokire na yuthi kine me uragia atiriri niki ingika ona nie haice ngathi ingika ati haice ngathi tu na bia ora cia kuruga magite ka MCA no never mind ithuiri 75% ya ithe MCA twaugire cioko na mbeũ njethi aria meguthi eniguo makure aramera atiriri one araugire undu umwe ndathikirie mĩario one of the things ikarorwo ri ni your commitment or input to the party uria wiki maybe haya undu ungi kwa hau ri maybe mundu kuga atiri nie ni hote kura mbica kana nie ri ndimwenda kumoprezi andu kana nie ri nie ndumaga yi gatuika protocol twarie ma kibeti ona igatia endo kibeti we athira ginya ati kaju ya security na kigira ni gwituma alamaanisha kati thikiriria araugire njire emwe na uthikiririe wega ndanauga the only qualification ya utika nominated niki ni gwika blog gutika on blogger never mind Jeff in this era 80% ya any political communication is presence in social media aramira gatiriri nyita thimu yaku na bado zira wina cio eka kaundu no thikiririe wega add to that araugire atia issue ile twarora number 1 is quality combine that ti gutika to do a blogger automatically no ko a blogger but you have a degree so you maybe you have the capacity and the quality tiga ikomenya andu meka on blogging ndirakwira andu acio nio mateithagio na thaici twi haha nio maratinia clip ici makaguria tugire kiama giathi na mbere munene augire atiriri welcome to DCP is your home urenda kali uriga wacio athie kindi kiama kingi na no ureta nita gwake nyumba ngoja kidogo reke tuthomerwo mohoro tucokererie nguhurire mĩario na ndiramenya kandi na ha What are you doing for the party? Are you a good online warrior for the party? Online warrior. Kwa hii mitandao, I put a team now to start analyzing who is fighting for this post for the party. Basi kwa mtandao wale wanapigania chama na sisi kwa mtandao, it will also be one of the methods we shall use to identify the people we nominate to go to the county assembly. I want to be surrounded by an army of young, aggressive, intelligent young people so that I can be a good leader. Tobe tuthomero mohoro ni Jeff Mugoaithira na guthakira mĩario ngwiraga ni thiku ici ndutaga wĩra na evidence kwa one of the methods how ni hoturi one of the methods thae mwe cia hwaini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ.
President Ruto kuga nĩ heanĩte kwambatĩria ikĩro cia ũtonga wa bũrũri ũyũ. Mĩto yake ĩkinyĩrĩrio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ yandĩkithĩtie SHA ĩrũgamagĩrĩre ngarama ya njanjo cia ciana, na honge cia ũgitĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro nĩ ciorotetwo nĩ ũndũ wa kũhũthagĩra hinya mũkĩrũku. We must refuse to continue to be a third world country. Within 3 years, you have destroyed a great country. Then unasema ati itakuwa kama Singapore. How? Tonto na manufacturing girikane guthondeka makambuni ri andu akoma maburi mana jao nimenda kuinvest bururi witu ri magoti maya turathondeka ri are they competitive? Riria kwaga democracy na riria kwatuika ati rule of law ndirarumirirwo either nĩ mũtongoria wĩ thirikari-inĩ ona kana borithi ona kana citizens, bũrũri ũcio nĩ gũcoka na thutha. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitio ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. President William Ruto nĩ ateterithĩtie wĩheani wake harĩ gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ waingĩra gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Na akĩaria mwena wa Maralal kaunti-inĩ ya Samburu, President ugĩte thirikari yake nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ũyũ na matĩna nginyagia ũkinye gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa meiguĩte thĩinĩ wa thĩ. Tukatae ukosefu wa kazi. We must refuse to continue to be a third world country, and that is why we must do whatever it takes so that we can raise the ambition of our nation and move Kenya to a first world country. And it is doable. Mimi niko na imani. Anona kuhana ũguo nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ anyũrũrĩtie mĩtĩ ya President William Ruto ya kuga nĩ arenda gũtua bũrũri ũyũ ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Gachagua ugĩte bũrũri wa Kenya ndũngĩhota gũkinya gĩkĩro kĩu kuona thirikari ya Ruto nĩ hotometie honge iria ciothe cia bata ta gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge rwa hinya wa kũhũthĩka ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 ĩrĩa akoretwo ũtongoria-inĩ. Akiuga nĩ kĩeha kuona rĩu thirikari ona yugĩte nĩ kwambĩrĩria kũhoragĩria a Kenya thitima na matĩna. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akĩarĩria etĩkia a kanitha wa PCA mwena wa Kayole mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, ũrĩa warĩ mũnini wa President Gachagua augĩte bũrũri ndũngĩhota gũthiĩ na mbere angĩkorwo honge cia bata thirikari-inĩ oro ũndũ ũmwe na bũrũri-inĩ cigũthiĩ na mbere na kũingĩrĩrwo nĩ ateti na citingĩhota kwĩrũgamĩrĩra. Ati yako na mpango ati ya kufanya Kenya to be a first world country. William Ruto aka Githinji. Within 3 years masomo umeharibu, matibabu umeharibu, watoto umesema wapigwe risasi kwa mguu. Kiongozi huyo wa upinzani wa chama cha DCP ametoa wito kwa Wakenya. Ni deal. Nasikianga wakiuliza ati kama ushawahi sikia president wa one term, na anauliza ati nani wanashindana na yeye. Haushindani na mtu, unashindana na Wakenya. Na saa hii Wakenya wameamua hawatakubali vijana wao kuabductiwa kwa sababu ya demonstration. Mũtongoria ũcio wa mũng'ethanĩro ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ orĩtie a Kenya kwĩharĩria ũgacenjia ũtongoria wa Kenya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Wewe unaambia wa Kenya ati wakupatie nafasi ati you can make Kenya a first world country. Within 3 years you have destroyed a great country. Umeharibu kila kitu. Then unasema ati itakuwa kama Singapore. How? Arĩa mauma na Gachagua nĩ mokĩrĩire President William Ruto nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ akoretwo akĩenderera mĩena ĩmwe ya bũrũri na mĩena ĩngĩ ĩgakorwo ĩgĩtiganĩrio. Nikisema hii serikali ni ya uongo, I was the first victim wa kudanganywa. Ati tutakuwa tunaendesha pikipiki ya stima, magari ya stima. Juzi amesema atazima stima. Umenunua hiyo pikipiki ya electric, ungekuwa unashajia wapi? Minister wa National Treasury ametangaza ya kwamba kuanzia January ile masomo tuliwachiwa ya bure na Mwai Kibaki haiwezekani tena. Sasa January ujitayarishe kulipa. Na kuo kũngĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo
Kalonzo Musyoka nĩoretie mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aiki a kura, akiuga kũhetũkĩra gĩthurano no kuo gũgateithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkũra bũrũri wa Kenya. A wave of Gen Z-led protests across Africa against bad governance, electoral fraud and rising living costs. African leaders must stop treating protesters as criminals. In the case of Kenya, who are charged of Terrorism Act. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Magoti marito maria makoretwo magithugunderwo nyũmba-inĩ cia icirĩro ikĩro-inĩ cia thirikari nene na thirikari-inĩ cia matũra nĩmo makoretwo makĩrutuhia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mĩtaratara na ũtongoria mwega Mwaũra Kogi nĩ woheanĩte ũhoro ũcio, akiuga andũ aingĩ maracũngĩrĩrwo kũhinga biacara ciao nĩ ũndũ wa kũritũhĩrwo nĩ magoti na kwaga rĩera rĩega rĩa wonjoria. Gũkĩra ũguo nĩ orĩtie magoti marĩa magathĩkĩtwo kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ maigananio na mahũthio nĩguo onjoria aingĩ mahote kuonjorithia nayo thirikari ihote kuona mbeca nyingĩ cia magoti. Magoti nĩ mega kurutwo no mũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ magoti turona marakiritwo o mũthenya either nĩ kũrĩ county assembly kana national assembly. Magoti magathondekwo maingĩ magatũma kinya biacara ikosi na ũritũ wa kuiruta. Instead andũ marute biacara makaihinga. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ĩtondũ twenda gwaka bũrũri ũyũ witũ rĩ, ĩtondũ twenda ciana citũ cikona mawĩra rĩ, ĩtondũ twenda manufacturing rĩ kana gũthondeka makambuni rĩ, andũ akuma mabũrũri ma nanja nĩ menda kuinvest bũrũri ũyũ witũ rĩ, magoti maya tũrathondeka rĩ, are they competitive? Nĩ mega kũringana na tũgĩcompare bũrũri wa Kenya na bũrũri ũngĩ. No njũri magoti maya tũrathondeka to harmonize. Gũtikorwo na watho ũmwe wa kaunti ĩmwe, maybe kaunti ya Nairobi kana Kiambu kana Murang'a, atĩ magoti manyu nĩ manene gũkĩra magoti ma kũndũ gũgwĩtwo Kisumu, tondũ magoti mothe moka mbia cithia kũndũ gwĩtagwo consolidated fund. Let us widen the tax bracket but not to create punitive taxes to oppress Wanjiku. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Gũgĩkinya mweri wa 6 mwaka ũyũ ciana 133 itiamũkĩrĩte njanjo oro na ĩmwe na mbere yongererekete kuma ciana 14,000 mwaka-inĩ mũthiru. Kũrũmĩrĩra thĩna ũcio rĩu kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ yendekithĩtie rũhonge rwa SHA rwambĩrĩrie kũrũgamagĩrĩra ngarama ya njanjo nĩguo kũhonokia mĩoyo ya ciana nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa njanjo Gavi nĩrũtanyĩtwo gũthengia ũteithio waruo wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ gũkinya mwaka wa 2029. Mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Kũringana na namba cia ngwatanĩro cia honge itarĩ cia gĩthirikari cia kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ NET, gũkinyagia mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ ciana 133 itikoretwo ikiamũkĩra njanjo ona ĩmwe, na ũndũ ũcio ũgatũma ikorwo ũgwati-inĩ wa kũrwara mĩrimũ ĩtiganĩte. Kaunti cia Turkana, Mandera na Garissa nĩcio irĩ na namba nini ya ciana iria ciamũkĩrĩte njanjo, gũkũ cia Nairobi na Kiambu irĩ kamũhari-inĩ ka mbere ga kũhe ciana njanjo itiganĩte. Na nĩguo kũhũrana na moritũ macio, kamĩtĩ ya mbunge ya maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ yathĩrĩirie atĩ mũbango wa SHA ũhumbĩre ngarama ya ũheani wa njanjo bũrũri-inĩ. Ndagĩtarĩ James Nyikal nĩwe mũtongoria wa kamĩtĩ ya maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ ya mbunge bũrũri-inĩ. People pay and it goes to pay for services, but the money that goes with the services does not come directly to the purchase of vaccines. The facilities through the facility improvement fund arrangement now get the money directly, but facilities do not buy vaccines, so that money will never get there. The social health insurance funding in SHA and even the private sector funding. Ndagĩtarĩ Nyikal augĩte atĩ ũrĩa aheani a kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ marathiĩ na mbere na kwĩyeheria nĩ ũndũ wa bata kũgĩa na kamĩtĩ ĩrarũmbũiya mũno ũrigitani handũ wa kũgĩa na ikundi itiganĩte cia ũrigitani wa mĩrimũ ngũrani. Are we going to have a caucus for immunization? Then we have a caucus for TB. Then we have a caucus for malaria. Because I know there's a caucus for malaria, there's a caucus for TB, now we're talking about caucus for vaccine. Oho mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti Ndagĩtarĩ Robert Pukose atarĩirie atĩ harĩ bata wa kũhingia watho ũrĩa ũramataga mbeca iria ciumanaga na ũtungata wa thibitarĩ. Ndagĩtarĩ Pukose atarĩirie atĩ ciana ta mirioni 4.4 nĩ ikuaga o mwaka nĩ ũndũ wa kwaga kũheo ndawa cia kũgitĩra. If we don't do immunization, it means 4.4 million children will die annually. And that to me reflects back again into the budget. And in the FIF law, what it means is that the money that is collected in every facility, this is money collected out of the service that has been rendered.
Makiria ma uguo ngwataniro ya uheani wa njanjo thiini wa thĩ Gavi nĩ ĩhoketwo kwĩyeheria mũbango-inĩ wa uheani wa njanjo bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2029 ihinda rĩrĩa rĩongererekete kuma mwaka-inĩ wa 2027. Narĩo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ũgarũrũku rĩagĩrĩirwo kũhe bũrũri wa Kenya ihinda rĩa kwĩrũgamĩrĩra kĩmũhuko nĩgetha gũkinyanĩria uheani wa njanjo bũrũri-inĩ. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. As for an election to be free and fair, there must be at least a competitive election. This is not an election, ni maigizo or drama. Tena indo cirokaga kwa uingĩ mũno thoko, mĩrigo ĩrarĩ mĩingĩ, thaa ici gũtirĩ na mĩrigo tondũ andũ matirenda kũriski ngari ciao gũcross kũrĩa Tanzania. Tunaogopa kwa sababu ya usalama wetu na usalama wa magari. If you want to have an impact, a lasting impact in society, your voter's card is the silver bullet. Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa. Maabitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro nĩ morotetwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũhũthĩra hinya mũkĩrũku makĩng'ethanĩra na mũingĩ oro ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere na kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Na athathauria maũndũ megiĩ ũteti wakiri Maina Kamunya na Anthony Njuguna maugĩte atongoria arĩa marĩ iturwa-inĩ nĩ makoretwo makĩhũthĩra honge cia ũgitĩri ũũru na njĩra ya kũhotomia wendi wa mũingĩ, nacio honge iria cithukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũthingata ihoto cia mũingĩ cikoretwo itekũheo wĩyathi wa kũruta wĩra wacio. Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Matukũ-inĩ maica ikuhĩ ikuũ cia mũingĩ moko-inĩ ma borithi nĩ cithiĩte na mbere na kuongerereka, borithi makĩorotwo nĩ gũtũmĩra hinya mũkĩrũku na oho gũtũmĩka gĩũteti na kaingĩ gwĩkora makĩagarara ũigĩrĩrĩki wao wa kũgitĩra mĩoyo ta ũrĩa Anthony Njuguna kuma Kĩamwangi aratarĩria. Wagarari wa ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie ta Uganda na Kenya nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, ũkagĩa na ũnyitani, mĩgwate, njũragano ona andũ kũgurara. Na itũmi icio itiroka na gũkorwo gatiba ĩrĩa twĩnayo ya bũrũri wa Kenya ndĩgitĩrĩte maũndũ mau, tondũ katiba nĩ heanĩte right ya gũkorwo wĩ muoyo, nĩ heanĩte right cia ku-express na nĩ heanĩte right cia gũkorwo ũkĩcemania kana ũikarania na mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩenda. Thĩinĩ wa gatiba karĩa twĩnako ka bũrũri-rĩ kena honge iria cihokeirwo gũkorwo ikĩgitĩra andũ nĩgetha wagarari wa ihoto cia ũmũndũ-rĩ ndũgakorwo ũkĩhanĩka. Honge iria ciumbĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri kwaga wĩyathi wa kũruta wĩra cio kĩũmbe nĩ ũndũ ũngĩ worotetwo ta thĩna mũnene wa ona arĩa matũngĩũmenya maro moko-inĩ ma borithi kuona kĩhoto kĩao. Ti thirikari kana gatiba ĩtaigĩte maũndũ marĩa magĩrĩire, no nĩ honge icio citararuta wĩra kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Maũndũ mau mothe-rĩ maroka magathũkĩra o ũthuthuria-inĩ, o gũkorwo o rũhonge rũrĩa rwa borithi no ruo rũhetwo mandate ya gũtwara mũndũ igoti-inĩ na no ruo rutaga ũira na no ruo rũcokaga gũtuĩria. Koguo gwakinya maũndũ mau mothe mathiũrũrũka-rĩ mathiũrũrũkaga o he borithi, koguo gũtirĩ kĩhoto kĩngĩoneka. Kũringana na wakiri Maina Kamunya augĩte ihinda nĩ ikinyu honge iria cithukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũthingata ihoto cia mũingĩ nĩ ciarekwo cirute wĩra citagũthogwo nĩ atongoria arĩa marenda gũkĩgamia ihoto. Ũhoro wĩgiĩ borithi gũkorwo makiuna ihoto cia ũmũndũ, wambere twambe tuge atĩ nĩ ũhoro batiĩ gũkomithio na mũkenya wothe harĩa arĩ. Thĩna wa borithi gũkorwo makiuna watho kahinda gwa kahinda-rĩ nĩ gũkorwo atĩ institution iria tweheire-rĩ iria cibatiĩ gũkorwo cikĩrũmbũiya na gũtigĩrĩra atĩ borithi nĩ mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Institutions ta IPOA-rĩ itikoretwo ikĩruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire na ikoneka ta ifĩrĩte. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ ciĩko cia atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro kwenda kũhotomia democracy na gũtũmĩra honge cia borithi ta itharaita rĩa kũng'ethanĩra na arĩa maramakararia nĩ ũgwati ũthiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene matukũ-inĩ maica ikuhĩ. Ateti makoretwo makĩhũthĩra borithi ũrĩa gũtagĩrĩire. Ũngĩrora bũrũri ta wa Tanzania kana ũrĩa bũrũri ta wa Uganda ũrĩa kũrathiĩ na mbere kahinda gaka-rĩ, mũtongoria bũrũri wa gĩtĩ-inĩ-rĩ arakoretwo akĩhũthĩra borithi gũtigĩrĩra atĩ nĩ arahinyĩrĩria na kuna ihoto cia andũ arĩa maroneka ta marabingana nake kana andũ arĩa maroneka ta arĩ ang'ethanĩri ake a gĩsiasa. Na tuge atĩrĩrĩ, democracy ndĩngĩkũra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna unangi wa ihoto cia kĩũmũndũ. Rĩrĩa kwaga democracy na rĩrĩa kwatuĩka atĩ rule of law ndĩrarũmĩrĩrwo either nĩ mũtongoria wĩ thirikari-inĩ ona kana borithi ona kana citizens, bũrũri ũcio nĩ gũcoka na thutha. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti ya Werũ tũtirĩhĩre mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ithĩranĩtwo na ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kambuni ya maĩ ya The Nairobi City Water and Sewerage Company ĩrĩ mĩhango-inĩ ya kũrenga maĩ kũrĩ arĩa marauna watho wa wĩkĩri na ũhũthĩri wa maĩ. Customers nĩ marorio matige kũiya maĩ na njĩra ya kwaga kũrĩha, kũgiria aruti a wĩra akwa maĩ gũthoma mita, kana kũroria maĩ matheru kũngĩ na njĩra cia ngungo. Nĩguo ndũkarengerwo maĩ, tigĩrĩra nĩ warĩha thirĩ waku wothe. Ririkana gũcokerio maĩ rĩngĩ nĩ thutha wa kũrĩha thirĩ wothe, na ũrĩa ũkũnyitĩkana agĩcokia maĩ mũgarũ na watho nĩ ekuoerwo ikinya. Rĩha kũgerera njĩra cia Nairobi City Water and Sewerage Company iria njĩtĩkĩrie nĩcio M-Pesa Paybill 444400, bengi iria manyitanĩire na kũndũ gwa kũrĩhĩra kũrĩa kũhĩtũkie. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũtungata witũ hũra *260#. Nĩ tũrutithanie wĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra Nairobi ĩna maĩ matheru na ma kwĩhokeka. Nairobi City Water and Sewerage Company, managing water for life. Ini uyati soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga. Riu kwina kihitahitano kinene gya kwihotanira airtime. Wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi, ikara oha mitambo-ini ya Inoro FM, tafarira-ini ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Bas baene uko dagucokia ni kumuhe mundu ndagike mwe cokie nigetha tondu ni gukorwo na kindu gigwitwo misinterpretation ya uria Rigathi wa Gachagua augire. Ndaigua we ta watariria wauga mundu wothe wina profession, tondu ndi photographer, ndi videographer, huthire uhoro cio wakwa guthondeka kana hihi gwethera kiama ngumo. Actually tugicamania tondu ni thiaga munene ni andu magatugathie county tofauti. Yes. Kuma nek uthi kwariria aspirants na supporters ya kiama tumera hatiriri thi actually wirutire uthi gwe coordinator kana aria marabanga kiama uge we niwe wa volunteer na line rona ungihota. One of them is on like blogging iri ngiri ni mundu ekuga ni wa protocol urio ngiri ni dereva auge ni iri ngari iria ciri no kari ni nditeithagia ukonekaga hau urio ngiri kibeti na araugire atiri urio ngiri kibeti uri witu araugire atiriri one of the methods kana mkau ni he mundu andumeire na ndathire ngimwe andumire ka video tuni ona nyira ku analyze ni mwene andu akwiro kuratwikire ndana isi ndauga atiriri ndamwira auga ni one of tunu niki ikuwa araragiria youth aria only thing they have ne thimu na data. You see no maka uthi utuke practical uramuria atiriri ningi kate hari anditha ici haya ti othe mekuruga maite niguo aria mekuruga marasiwa kio let me put it this way ni akio ndera youth atiriri aikoro pio ni thiku ici mundu anjira ngano njike ndimurage refugee yaku garora ni andu followers ya igana TikTok na Instagram na ngamwira atiriri by the you can do this reke gwire mundu uthi uragwa magiti KMC kia governor ya senator kia president actually ni ngera youth omothi over this platform thiwe the mundu umwe uri uretikia policy ciake volunteer how kuma MCA riu to ha presidential volunteer in the official position volunteer kure wothi uri uthi uge ni kumpasa information ugathi ugetia of course credible information ti propaganda na by the way let me tell you bara ndikaro na propaganda endia kihoto kuma rucini nginya waini to kihoto kiuna gauza na waigata mundu na kihoto ndagacoka no ingata na njugu makimaheni muruci na gacoka ni actually geni kali kugo miario ndikahe gukuo uru na nita miario ne nginigiriri munene augire horo wa tugege ndeuga atiriri mundu witu andu matie gukuo uru araragiria mawakiri ndikeria je muthikirira nge mwetu aba second araragiria mawakiri akamera atiriri for example mawakiri maria makoretwo mwena uri na makaigwika bungeri
akagweta maritwa ti kuga ati we engineer ndungituika muteti na by the way let me clarify ti kuga ati ateti othe no matuike mawakiri mothe no matuike ateti ma engineer mothe no matuike ateti let me clarify ona madagitari tani ti kuga mundu othe wina PhD no atete uteti ni mwito my brother ni mwito wa Ngai ukagira mundu niguo ati no ahote guthi guteta na kurugamirira andu matie kunyita maundu out of course na by the way gurie ikajokera haringi mundu othe utarashikanisha reke ndimwira andu Ngai ria mwathikiriria kuma MCA ritarire ni ituika na ure kwathire kuruga andu aria othe mari agiku mathire magikora president Ruto makimwira munene onoko twina bara citu cia kuingataga Gachagua ndirakorwo muthi Gachagua angiriho tondu maremiro kurwa bara ya ruriri magithi makiendia ruriri kuri andu angi matari ruriri eke njuwe guo muthi ku andu cio ni manyitani aya 15 ya methunari angi othe manyitani na karungori kuru manyitani othe agikuyu no ni mafirie test ya riri ya ruriri there are two things mundu no akora utithe wira kwake muno that is capacity turenda mundu ina capacity yati eno hoti kia magitiga jambe oko ni MC eno hoti wa utuka MCA oko ni senatari ni ashikanisha oro oversight na registration ni wa Nairobi kani mundu urahura kuma githaka-ini umutwa itire mbere Nairobi na ndo nginya ma office kuri agiruta indo number 2 is please unyite wega Wanjiku wa mbere ni capacity tafadhali ndukanoke kuga ati Mheshimiwa Gachagua ni agwikira mundu wethi urehe mundu muge munene uyu niwe tureciria we no hotu agututeithia number 2 loyalty to the party and the region ekeni jugira ha no ukena bia cia woshi utike popular ugai ukena bia cia woshi wedie vangi utike muno popular kwanyu no thakame yaku twaguthima ndui na loyalty kwi ruriri na gwikiama no makorwe bara ya ruriri utanarwa bara ya national ndera kuga atiriri andu ni ma relax na mundu ndukaigweta warumo kagege gwicokanie ugi atiriri ti imagine mundu wetwo Jeff nduru waria bunge nduru weka statement gurie wiromwe wa muteti wothe eri MP senator na kiri ni uteti niguo ni oversight na representation ni guteta guteta na nduru waria ni turashamba muno makiria ithue gitaro giki leke ituro ria andu capacity na tutigetha mundu aigwira mundu otha athiraga within 2 months alright leke Anita acoki nigetha tukuhurikie thendio muno Jeff nguga mundu mwithi ndirona tari thu eri na thu nyingi muno na no kinya gukorwo ona tukiugaga ati mundu mwithi ni aga uigirire kani we wagirwo gwika maundu maria maingire no ni hagirwo kona political goodwill na muno ya thirikari ungirora mundu mwithi nowe utari na asigo ministry no cio ni undu twana huranira ukona ministry ya youth no kinya hikithanio na ya gender aga sport na no igwa ni andu aingi aria aingi thiini wa bururi uyu witu ukona ko ni CS gutire na CS yo nomwe mo youth I think no omwe tu wa mai wako ni PSs ukona na thaici tutire na PS mo youth no ngomwe kaneri ukona mu youth ena mathina maingi uguo turauga ati uhoro wa ABC niki kiratuma mu youth age kuoya kura number 1 ni ati ikira ici cia kuerwo kura iri kuraihu muno na andu acio akoni ta mashukuru ini kuria ayuthi maria akoni kuria TVET ini akoni kuria campuses ukona ituo icio ciri kundu kuraihu na matingiona fair uhoro wa social media uguo Mheshimiwa Dagitari Baiya ugatiriri turi 21st century akoro kuri consistency tutagiirwo kuigino na in fact turauga ni 291 consistency ni social media tene hau bere ni turaragia uhoro wa consistency 290 thaici turi na 291 na kile kitu atumatuge 291 le ni ati tutige igino influence ya social media na juge ni tondu ndiwa konominate kaneno menetitwo ako kuri undu kiama kiroraga mundu uyu ateithitie kiama na atia either ni urugamite kana either ni urarutira wira kiama kugo ni no juge mukono uguo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua araugaga ati youth ako ni murenda gugakorwo mukiririkanwo ni kiama reke ituone uria muraruta wira wa kiama kuririkania taru hindi ya Jubilee 2022 taithwe twa formire lobby group yetagwo wa Rebo na Uhuru ndari the national mobilizer wa timu iyo na all the chairs are county gutire mundu ono mwe utanominatirwo thiini wa Jubilee ta MCA kugo nikio turauga no kinya wonanie urekira kiama atia ako ni ta kuria gwitu Nyeri no kinya ciama iriri kuo nigetha utuike wa kuheo wira tuone aikodra rugamari ni urarutira kiama wira na riu tari kuria gwitu ndironire already ni kwajiritie recruitment cia ciama youth ni mathie kuria thuka-ini magathie kuria kundu gugwetwa mashukuru-ini kugo no kinya makarora ni andu ariku marutire kiama wira muno social media ri ni waragia ndeto cia kiama ni rari
kwarĩrĩria mathĩna marĩa moyuthi kana marĩa mararĩrĩrio na manifesto ya kĩama kĩu. Koguo njuga no wega ku involve ayuthi aitũ, na toguo ndauga yuthi marĩ na thũ nyingĩ mũno, ona cia drugs, kwĩna mathĩna mũingĩ ma drugs, akoni horo wa gĩthomo nĩ ona lecturers maragomete thikũ icio ciothe, kinya arĩa mararũĩra rights ciao, the human rights. Ukona tarugo nĩ uronire anake kũrĩa manyiritwo thikũ 38 ati iratikire thirikari thikũ 38 ciana icio cia yuthi cigoka bũrũri ũyũ arĩa mathiĩte kũrĩa mwena wa Uganda. Tukona nĩ kũraga ũigĩrĩrĩki wa gwĩciria mũndũ mwĩthĩ, na mũndũ mwĩthĩ aririkanagwo o rĩrĩa mwana siasa arenda andũ aingĩ. Na no Kenya nĩguo njugaga nĩ ũru mũno ũthiĩte siasa mũthenya wa Monday ukona stadium nĩ aihũra andũ ethĩ. Kuno kuonania andũ acio matiuma na kũndũ gwa kũroka. Ngauga thirikari yagĩrĩirwo kona ũigĩrĩrĩki na tuhe allocation nyingĩ, kana thirikari ihe allocation nyingĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ thirikari ina wastage of resources. Turona mbeca itirathiĩ kũrĩa kwagĩrĩire, na especially mwena wa mbeũ njĩthĩ. Ndĩrenda kwamba gũtheria kaũndũ haha Jeff. Na kaũndũ kau ngwenda gũtheria rĩ, ndĩrenda gũcokia kũrĩ mwaro kũrĩ Anita. Tondũ Anita is very passionate about the youth. Anita, I want to tell you, agenda ya youth cut across in every ministry you think of. I agree. Kunengera a youth on a ministry tuge atĩ no atuĩka PSK no atuĩka kĩrĩa kĩngĩ, it is not enough, because that I said it is not enough. Don't interrupt me. Do you want to do it? They got tijiganu. Don't interrupt. No, they not interrupt. You cannot interrupt me. And I want first, listen to understand. They got it is not enough. Kindu kiria enough. Nigukorwo agikorwo ndagitari bae. Niwe we unegeretwo ministry ya githomo, tondu ministry ya githomo ndianegererwo mo yuthi. Yes. Wiro uria munene muno mundu gwitwo ndagitari bae agirire ni gukorwo akirutira a yuthi ni wa mbere ku make sure capitation ne ya Kenya cukuru, tondu ucio ni mo yuthi wa rucio. Yes. Wa kere ni ku make sure lecturers matira strike, tondu yuthi othe ni marateire mieri iri tondu gutiri kundu mathoma. Ni roni nginya magithie bunge nginya kuga the minimum bargain ni ciringi bilioni 5. Icio ingi no matigie. Mundu uria in charge gukorwo arekereirie ciana icio ite mieri 3 ngwiraga Jeff, na nikio nginyanjiririe na kwira yuthi horo wa miaka 5 yao yora thiini wa muturire wa mundu kuringana na uria wagerekirwo ni mwene nyaga kindu kiria utakona kingi ungigate no kahinda time. If you lose your time you will never find any other. Ndukona time yaku ringi nguga goguo nigetha riri twambe tu understand atiriri our problem is broader. Yes. Hindi aturari horo wa youth and employment ndo Anita ni atwira ni ati mundu ni igua uru agiona youth maihurite stadium ni ri taba ujire atiriri mokire niki because there are no jobs. Yes. So how comes as you are kururi matira ikarathi kugatiriri we are producing 3 million youths 2 million youths every year to the job market through graduations. So how do we absorb them? Nigetha ikone maundu macio mao megundurire mang'enda-inĩ ri ma artificial intelligence ri, how do we make laws that promote them guthii na mbere na kwiyonjorithia na kwiyaka miena-inĩ iria nigetha mundu uria ohetwo wira ucio gikone Anita ri ndarauruta tu ni undu wake no ni kwandandora arandandora opportunities iria mundu ucio muyuthi angenyita. I can tell you hindi na wanyita mwanake wakwa guku Nairobi wacoka wathi wa muhingira wa mwikanya mucita wa abduction mwanake waturo mururagia mwanake ucio ndaroragia mu youth minister aroragia minister wina kiongo gia kumenya ndagire ni kunyita mwana wa mutumia atore mururagia hindi ya mwanake atuika ati ni ekudisappear ati mwanake fulani ndaroneka bae ati ciana ni iranyitirwo mateka iranyitirwo mateka no ni mundu hetwo instructions na kirauni giake akero nyita mwanake uyu ni aratwandikira nyika mwanake uyu maundu maria mangi mundurume ucio ri uri hetwo igururiki ucio ri he only had one thing to do kuga undu ucio ti mwega undu ucio ndungikika mwana ucio ndangenyitwo mateka tondu nyina wa mwana akoiga mwana wake arirwo niki agikono wanyitana no oraga mwana ti mundu uri muheani wa instructions ri akoiga mwana anyitwo mateka ne komondo maria mage moru ri angiakorirwo mundu uri arahe instructions icio no amwire ndigwika uguo ti kihoto uguo ti gukwagirire ni mwathondeka bururi na ngwenda kuga atiriri if we are going to think about the solution of this country no nginya tuko to very honest na kaundu karia gothe turoiga kana ni nditimurano cia giuteti ciho kana itiriho nigetha agenda iria tukureheri ni agenda ciekitwo uthuthuria wa kuigana atiriri guku ni Nyeri one of the things that happened ni nyamu citagwo devolved functions
umuthi andu itu ni mendete kwirutira wira muno Yes. gutire kindu gitagwo Mount Kenya Economic Blocks na icio ni ndiramenya ni ikurehwo ni thirikari iria ingi guka yathondekwo ni rigathe mathondeka ni tondu ni marathikiriria no igwa kindu gitagwo guthikiriria ideas Jeff Tikoga ciakaga solutions Jeff Tikoga ciakaga ni aheia solutions na idea gutakoragwo no ni kwenda gucokia kiuria kiria kiuma hari iguru kia riri kia what Rigathi meant when he talked about volunteerism. Let me tell you, bloggers all over the world, politics is a game of volunteerism. Ogedi America, odie whatever economy you take, even the biggest economies there is. Odia America ogacamania na andu makuite tunya mutwa Biden, andu makuite tunya mutwa Trump, mararingaringa murango, acio metagwo volunteers. Mundu atumagirwo materials cia guthi kuga ndenda kukuria kana uiguite horo wa mundu witagwo Trump, ndenda kukuria kana uiguite horo wa mundu witagwo Fulani. Do not take those words out of context. What he meant ni atiriri ungikona mundu urenda gwikwo kindu gitagwo nomination kana uracaria mweke wa gukorwo akinyita itemi thiini wa thirikari ri undu wa mbere ni kwenda kumenya mundu ucio capacity yake hana atia ni mundu wa muthemba uriku and one way of telling somebody's mind is through what they write ni kuhitukira kiria marandika hindi ya mundu gwitwo Rigathi aramera atiriri go online write go online talk about this defend in fact matana menyo ya mareragwo nigetha matigeke atiri mareragwo mwathi interview we are going to tell what kind of a person it is you are kuringana na uria tukuona ukiandika no reason are you respectful yes do you do your research yes tondu niki nyumba igiriri kana nyumba ithatu ni undu wa senator uyu wa Naikuru oroko gwitwo bae wi haha ri nyumba ithatu ire tukona cio ri cietagwo nyumba cia iciriro gucira ni kuga atia gucira ni kuga ni kwaria na wakere to kwaria tu ni gutumira kiongo kwaria na riu niho ngwenda gukwira ngirikiriria atiriri what he said when he meant about the quality of leaders. Okay, let me tell you my brother, undu umwe munene muno koretwo githie na mbere thiini wa kirima na haha niho kirima gikoretwo gikigira ritho congo niho kirima gikoretwo gigitera ni kwaga gukorwo me careful no maratuma nyumba iriku enegwo andu akirima matiko me careful. Let us get information reke gikwira na Google gwo itegwitigira turana mundu ungi araiga atiriri ati hindi ya Kenyatta akuire kwao ri ati ndumiriri yarehirwo ni mundu wa na nduka hau na matia mwitikitie akimwita ritwa riake riu ona mundu ucio karehe ndumiriri matiathikiriirie no ri yarehirwo ni mundu wa catechist othe moimirie bara guthikwaria tone metikirie ndiramwira hatiri na thina uririkane ndumiriri ya kuga Kenyatta ni atutigari yari correct na yari ama na ria ndumiriri yakinyire ri kana yarehwo ni mundu wa nduka kana yarehwo ni mundu mutetekagia ndariukire guthie ni athiete the information was correct so mundu ria wothe wina bata na kurwa na mundu gwitwo Rigathi ri amenyerere muno agitwira uhoro wa kurwa bara nake because we are taking information he is saying we are picking that information tari uhoro wa gutwira in regards to who we elect it does not matter kana mumire hini mumwenda kana mumire hini mumuthuire the truth of the matter andu akirima matikoretwo magikirira manani no maracagura gutwara for example kuria kundu gwitwo bunge matikoretwo magikirira manani tuonge ukweli na gwikirira manani ni kuga atiriri ira ni nyumba iciriro baba ni nyumba ithiaga ikaramata mawatho na mawatho maria mararamatwo ri mega tuciitaga bills na bills ici ri ingi agukwa bill irongoreirie kahwa bill ingi irongoreirie iria bill ingi irongoreirie kiria kingi na tondu ndona ni wanjoera guko guo kanjoera kuria kungi ri nigetha ngucokerie mwaro nigetha muthikiriria wakwa anyite ni kingugaga ri ndirageria kuga atiriri mungitwara mundu ikaraga kona ongagio kiara ri ona ndahotaga kwaria ri ndamenyagererio neteo ri the way bills are won hindi ya kwina argument thiini wa bunge he kindu gitagwo guswi kana gukirite perception go convince wirago no nginyo convince mundu uria ukoragwe muramati wa biru ri nigetha ahote go convince the rest of the people ri ni wohoya gukanya ka mbere thiini wa bunge okay a table the first reading ya biru yake na mitetere na mi explain ri mundu ucio gikorwo nginya ndangihota ku express we mwene ri ndangihota kwaria ri na biru yo ni andu ao ni makonie ri ini yo rakate mundu wa Mombatha mukeri uhoro wa biru ya kahwa ri mutangeri uhoro wa thoko ya kahwa ikoragwo Mombatha ri akoragwo kiria njugu hau kona ndakoragwo akimenya murathi nako no ri ya biru ya irie goka ri mundu uri oyo ni gukorwo mbere hau ni mundu wa kuma kuria gwitu Nyandarua tondu ku gutire kahwa na gutire macani na gutire muguka kundu ku kiria gikuo ni iria koguo biru ya iria yoka ri turende reho ni mundu urahota kumenya atiri value addition kana value changes ya iria ndio makirwira mitungi ya kuhe iria but we are not talking about the price what we call the minimum price guarantee nigetha tukorwo tukimenya kana murimi ni ara break even ye kana ndara break even nduri mugiko twatwara kinya mundu toy ko break even ni kiarecia ni ngombe turoina mukamori au mura turagiteithika naki aya ndina kiuria haha ira ndirari Kikuyu constituency kuni kwa gwitu gicagi na ni turari na dereti na mbeu njithi na dereti ni turari nayo ni kuria tiriri oguo
kuratuika tutithuraga atongoria aria ega no he mwanake muroririe kiura ni kirenda kumuria inyueri muri atatu aroririe atiriri nie kwa muhiano ri ndietikanĩtie na President William Ruto no ni araruta wira kana ndari araruta wira kana ndietikanĩtie na ideology cia Rigathi wa Gachagua no ndararuta wira arajuria atiriri angikorwo Jeff ni ukurugama kwanyu Gikuyu na ni rutaga wira no nduretekana na ideology cia for example Rigathi wa Gachagua ri andu nimagera na guguthura ke gucokeria na ihenya muno ni njugire atiriri hinde ya bara ri you can never be neutral in times of crisis there's nothing like neutrality haria turi tha ici uria twagerirwo ngero na andu gukaga gatagati-ini makinya ndaci makiuga ihi ni ndire mwena uyu ni ndi wa ndi gatagati-ini uguo naki hati uruto ucio uria tuonire ri na nyambe guthererie ka nigu ndingi Jeff dukanjure kio yakiu ati inyuothe ri mwari thirikari kengurira gwathire na please this is very important gutu tukanacokia kiro ringi Jeff ni kumo muthi andu matikauge ati ni meririre ni undu wa Ruto gucagura Ruto ni ndari umwe kampeni wake Ngai ekaga uguo ni amenyaga ni agatwika ria twikire Ngai akireka riri agituba mwe maitho atwike president acoke Ngai amwanike wega kahora Ngai ni ari na hinya wa kugiriria Saul gwika mundu marekire nginya kuruta magongona niguo amuhonokie Ngai niyo wekirire ngoro nyumu ya Farao niguo munine akire akareka maundu mari uria marorio ukaigwo kwario tukarigwo Ngai turi o Kenya ka tu Somalia miario rauma kuma kuri anene Ngai make sure ekumwanika tene andu othe mamumenye mamwamuke Rigathi aume tondu president ni amenyaga Rigathi ndagatura no ndendeka mundu kumuria ciuria endaga tuike one man strong man ndendo nyitega twigite ciaca kanini akimenya kidiki witu ndugutwika deputy tondu kundeithia ni tukuruti githurano Rigathi rekiathie arumanei giko kihura ne kenye tukirumaga Uhuru Kenyatta kuri ai ni nyambe ndonye ndatonya hari nguingate Ngai nake akimenya mundu kurina kwega ri nitumwanike tene andu othe mamumenya ari ugo twibangite na DCP ri tuka twibange twe thirikari 27 tondu reke nguire koro president ndathurirwo angi uko agitwiraga onene mwateire muraika tunginegenetio guku thina utare wona no tha ici andu othe maramweherera othe gwikinya 27 ri aruzigitiri ndagatunegenera ringi tondu ni aramukirwo ni Ngai uramwanika ciugo araria weri ungiuria ri ni ciugo no mo kaundu kaigwa ni mundu no mo hiu mundu saba yani no muri kugatiri yani mundu mamako makiru ni mutongoria wa bururi ikiriria ndari kana Goliathi arugamira kauga okai ndari mundu umwe thiku 40 uria aturi haha ati karanga tanyiri rucini haria Kakamega ugu niguo Goliathi aragia no na ciugo icio no ria Ngai ekire Goliathi ri no gwageka mundu uyu riu njoke njuge undu umwe wa mbere koguo ni ndikona ringi kwirwa atiri hindi mwekire uru ni ndikuhera na huyo ndatigania naguo uguo niguo kwari guthi Ngai hena ndumaga Ngai na thura Ngai ni amenyaga niguo gathi uguo amwanike turiki hau ni point ya benda makuga yake unyume hari uri twi hari twahenirio ni guthie thirikari twena kiama number 1 kiama tukorwo nakio ya kirima kiama strong na uthikiria wega ni ndi hata abai guthikiria kiama kingi ni ndi ha guthikwendia kiama kia DCP Ikiriria turenda bunge more than 118 minimum 130 MPs turenda to control COG Council of Governors senators na MP na MCA na twina hinya ucio tunganirie kirima na kazi nzaitu na in-laws yothe ari othe twina uri tukona na bajega kura nyingi cia president na bunge othe makao twinao eo riu ri ni musimamo in short ithi twathi twakora mundu ground ndari haruga ni ri one uria heanite tunyamu twingi ground one uria njikite capacity ekegwekerie have not jokeria kiuria yakwa ndakuria atiriri nie Jeff Kuria ni ndutagira andu agwitu wira ni ndiraruta wira uria wagirire ni thiaga parliament ni ndoraga muswada ni njikaga uria kwagirire no nditikanitie na idea na ideology cia kiama kianyu uguo murauga ndigathurwo gucokera in summary eyo Ngiyuma Foundation ngwira ndimwe Jeff ni wega muno ni kuruta wira na gutwara misada no ikundu nginyitanira na ruriri hindi ya bara ni ukagia na thina githurano-ini laia ndirenda ni wega muno ngwiria twina category igiri DCP tigiti tuhe mundu ina capacity uga ucio eyo ni yahituka number 2 you must align with bara ya ruriri aikundu ngirugama na kiama na murengo asa yes no I don't two qualities must come ndiragree nawe tondu wa riri tariu kwanyu na Ikuru mathina maria mekuo ri timo me Kiambu true or false mathina maria me Kiambu ri timo me Nyandarua doria a very simple question nikio guthuragwo andu he andu mathuranaga thuti makauga na UDA from top
to bottom head mathurirwo thini wa parliament today makorogo me independent niguo independent candidates na ni kuri ma performaga na ni kuri mata performaga riu my question is very simple turarora mundu uri urarora interest cia muingi ka turarora mundu urarora interest cia kiama that is my question na ndore kiveke gatho rari na please giaria ri amana authority na maundu mamwe megi I have to interject nigetha riri na ndwega tunyitanire yes reke joki kiuria kiu ni korwo ndi haha ngiaria kana ngiruga magitika senate kana DCP secretary wa plan riri ingire mwarimu university kugo tafadhali ri mweri ndaria kaundu ndukona amana authority undu wigie utongoria uteti na wathani three things uteti utongoria na wathani keguri umuthi riu ndaria purely the connection between the two reke joki ngwiri atiriri umuthi na please this is very important tondu andu ingire hau niho marorira turorira hindi no ri nwega muno bae yuke ukiuga ndagitari na kigiothe andu makona fio mundu uyu ri mundu uyu no atuteithie but nduri na andu ari angi na ruriri ndui kiama kira andu marenda ogo wi mwega muno Jeffrey thie kiama kira rai rauga tini ndirauga thie kiama kira andu marenda tondu riri ndungiota kurwa bara ciothe Jeffrey ika munge atwere kegure Anita thino atwe na guna independent loshini ugo makiapisho makomaguritwo because you must align na Prince Jeff ona ugi ate ndida meororio kuge unodo waki no ndakwira atiri umuthi Jeff witu ogo we mwega muno ground thie kimakira rierenda nigu okorwo riri party andu ari angi ngorie Jeff ugikoe mwega muno senator uge mwega muno senator ri we kunyita na senator angi akirima ari angi ananari bare we karwika atia so nie my position is this we mwega muno MCA mobunge senator governor pio no amenya no uteithia andu thie kimakira andu marenda de mwega muno nie de Jeff dirahota go articulate issues thini wa parliament dirahota gwika maundu maria mangi mega no ndarogoma na DCP but ni gathuru areke juge kiu ni kiuria kiega no kindu kiria muno Wanjiko ararora ona tukiroraga kuri kiuria ukuritie muno kana agikorwo ni uraruta wira na agikorwo ni urarutira Wanjiko wira uria arenda na nduri kiama-ini kiria kirendwo kana no gucagurwo ngwire Jeff ona tukiugaga uhoro wa mawira kuri maundu makoragwo at the national level tiu kuri mathina maingi marari kuo ta hindi iria turona maundu maraririria to horo wa SHA tukona ikuo cia Gen Z we ndwaririe waikarite uguo no ni uratwakira to farafara kuri uhoro tari ukirima uhoro wa kahwa ukona kundu ta kuria Western waiver ya shukari ni eheririo no andu aria twacagurire matire maririria uhoro wa waiver ya kindu gigwitwo kahwa ukona ko ni ta bonus thaici murimi wothe wa macani ni ararira ni tubesha tunini twa bonus uguo gukwirite arimu a intern magirwo kwandikwo PNP permanent and pensionable January tutirona atongoria makiariririo horo ucio wakoneta insurance cia arimu uguo gukwirite irathira mweri 30 cia Minet guti mundu uraririria uhoro wa arutani acio tukauga atiriri Jeff ona wikoragwo ciama ire hori no kinya tugathuthuria mundu uyu ni mundu hana atia na uririkane ciama ciothe ni cikoragwo na party primaries nigetha agikorwo tukarugama na mheshimiwa Bae na turugame nawe Jeffrey andu ni makoria atiriri niki turenda Anita ona ari kiama kia DCP na T Jeff na T Bae ni kuringana uria tugukorwo twaguthurima tukona kana niwe wagirirwo tondu thaicire kengikwire Wanjiko uri uri ho kana uri gako 2027 uria ndironire ti Wanjiko wa 2022 Wanjiko wa 2027 ni mundu mugi muno na ari na kabuku ararora kana ni ukoretwo ukiaririria maundu maria maramuthumbura kana marathumbura maundu maria maramuhota muno na ndago horo wa githomo uhoro wa ugima wa mwiri uhoro wa mbeu njithe ni turona atongoria acio kana no kuga atongoria kana kuga mwene kiama ni mwega ni mararia maundu kuringana na uria Wanjiko ara expect mariririe koguo ndreciria Wanjiko ni agakorwo agithurima murugami onakorwo no turakiuga kiama nakio no gikoragwo na kahinya gakio tondu kurikorwo na kiama na uria mwerekera wa kiama kana manifesto ri o kiama ni gikoragwo na maundu maria taru ungiririkana hindi iria ya UDA yari na 9 pillars onakorwo 9 pillars kana ituge icio kenda ni ciatukire gikorwo citari ciama iria Wanjiko kiria kirirwo o niguo murugamo wa kiama koguo ona ciama ici cigukorwo cigicaria atongoria ona cio ni igukorwo na murugamo kana manifesto koguo Wanjiko ni akarora atiri
atiriri Jeff ona ari na kiama gitagwo K kana F ri kiama giki ni kiri na manifesto iratwarana no ria ithu turenda akoni ta barabara ici cia kwamire cia kirima ri ni urakorwo kana ni uhana mundu ungimaririria ni uri maragiriria horo wa macani no horo wa karia kao karia meritwo karirihagwo 150 na riu kararihwo ciringi 55 mathina tamau ni Wanjiku arenda kuigwa ndarenda mehemehe ndarenda matuhuhu na Wanjiku ngwire ni munogu ni maheni nini ngoretwo guku ithurano nyingi muno kuma ndarikia thukuru kuma 27 kuma 205 hindi ya macungwa na marigo kuma 27 kuma 2010 gatifa mwingi witu na muthuru ni njiguire akiraise icio mwingi wa gwitu ni uranaga mwingi wa gwitu ni uria ugaga ati baere ni ari MCA ni ari te muno reke tumweherie twikire Jeff mwingi wa gwitu do you ever learn uhoro wigi wiki wa kura no reke nyambe juge according to history ando itu matiranaga taru hindi ya na kuringana na mwana uria na kuringana they don't kana ni umuthi ni Sunday na tutingigitekera nyinge kurugama hato henania our people have not learned context which context riu hindi audio wewe wauga ni marana Wanjiku atenetio Wanjiku about electing leaders tabohone riu tiga kumeka ati tiga kumaigire abotiga nini abotiga ne kiuria gini kwenda mundu ngiri niye ne ngore kiuria ndenda atiriri baina anita ni mukondo mwifundithie kaundu kamwe na kaundu kana ndenda mwifundithie na ndama ya bae we mwarimu ri mwifundithie guthikiriria kwa understand ti guthikiriria gucokia tondu ona itarikitie kuruta statement bae unginengera mwana kigeranio ri ajiririe gwika formula ajiririe gwika kwandika formula ri ukumu no umwira ati ndigokwirita wandike formula ati ngugite weke ithabu riu orera muthe wagirire ni kwamba kureka mwana ki ucio ambe andike body mass hau rugongo nigetha athie kwa bracket yake ririkania ni yukaga mbere yake ni yukaga mbere ya multiplication na nyamu iringi ngogeragia kuga atiriri ando itu matiranaga from their mistakes tondu riri ni gukoretwo kwina mutego munene muno na mutego nie ndi umwe wao by the way for your information nie ni ngoretwo ngirutira cia mawira am I together na hindi ya yothe wiki amaini ri uhuraga irebe ria kiama giaku and I want to tell you our political process has a very big chapter ya political parties twi hamwe na chapter iyo niyo tumaga o hindi turari horo wa kiama na turari horo wa maundu maria mangi nigetha macungiriro ri hindi ya kinya githurano ri tuhote gukorwo tukiuga twi kiama giki kana kiria kingi ungigwa ni takiuga ri atwirire ni ari na warembo na Jubilee no tha ici ndari Jubilee anita twinake UD twinake DCP no ri AUD acha etera next year uigwe in fact no yo egukorwo atete ya ready agekira ya hurubaru riu egucoka riu oke muci mundu athikagiriria Wanjiku kuri ari gathie kuri ngaigwa Wanjiku anyire niho ari niho njukite na no igwa uthikagiriria Wanjiku kuri ari so it has a big chapter yake ndugitagwo political party so in other words how we run our politics twambagirira na kindu gitagwo political party tutiambagirira na kindu gitagwo leadership twamba kumenya wikia makiriku haya riu ungiko wikia magikiri then who comes after you what comes after that ni uraruga makiriku no wikia makiriku ni ndathi kuria ndarago kindu kia mbere njuragio baba nyamba akurio wikia makiriku en gwenda kwariria andu aya mararugama na ndenda kwamba kunyita bae baru niki uiguire ndamera matige kuruga mbere ya ndarama ndenda kunyita bae na Anita baru you cannot purport to be a good leader agikorwo nduri mwena uria andu aku marenda let me tell you don't make that mistake ono gikorwo we muthakate na we mwegate uhoro wa mistake yo botigana naguo why because you are being elected by them ndugeca agura baba niguo turikanira andu acio mari ugi mari hana uria mahana mari atongu matari atongu acio nio maracaria mutongoria na nio maroiga atiriri gitege kia bunge ri turacaria mundu uria guturugamirira tondu ithu tutingiganira bunge so twambe to understand context ya politics ati nio marethera mutongoria the IBC thia kamera atiriri mucaguri umwe wanyu you know to listen to this okay bunge arugamirire bunge athi county assembly arugamirire county assembly na inyuothe mwanyitithanio mwe county ugo tumwikirire mihakari mucaguri umwe wanyu atuike senator mucaguri umwe wanyu atuike mucagure umwe wanyu
one of you. So that is where now you find ona ciama nä irä kä ndå gä tagwo regional he kä ama å ngä kora gä kiuga kå rä a he kä ama å ngä kora gä kiuga kå rä a kå ngä na nä ho tå ka tå kaiga atä rä rä koguo ndå ngä kuithia må tharaba må ndå å rä a å rageria kå hå rä ra kä ama gä a kä irebe nä getha kä ama kä u gä korwo gä kä nyitä ra why Jeff reke ngå kwä re nyå mba itå ya icirä ro nayo rä nä rä kä ndå gä tagwo culture yayo tondå macå ngä rå gire tå tirä ra gå tå magwa tå rå gamä rä ra kå rä a rå gongo kå ndå kå u nä kå rä culture na culture ya kå u ä tagwo culture ya numbers gutire kindu gihitukaga ku gitaikirio kura nyamu itagwo the eyes and the knees. Yes. Koguo no nginya ukorwo uratuma nginya mundu urahota gukianira gakiuga ai na nginya ni kuri handu hakinyaga tukerorera nginya thaa mugwanja matari mararikia ndereti nigetha macoke maikie kura. Na thiku ici metagwo Senator Nakuru County Honorable Dr. Bae come here, what do you vote? Wakinya hari ukoiga I vote yes or I vote no. No thikiriria hau. Yes. Now one of the process of lobbying process imwe ya kwamba kurobi ni kwamba ku make sure ni munyitaine mwe hamwe koguo ni process ya gwathi kurobi kiria muracaria kuria to ni ndo mwathie kumatha na ngwira atiriri there is no single budget ithometwo kuma hindi ya Moi tiga Kibaki wakuhiriirie muno itari na budget deficit. Budget deficit ni kuga atiriri marikia gwika maundu maria mangi mothe ri ni macoka magatuhe finance bill magatwira no riu ri tukurogota mbeca u na hari kurogota mbeca icio ri no kuri nginya ngombo ni mekira nginya ga provision ni gate ni tugukomba mbeca ici cingiaga kuoneka guguthia atia that means ni gukugia na ihoro na kindu kimwe kisafaga muno ri recurring expenditure iti safaga toro gikoni mwalimu ni ukwenda kureha ukoni maundu mangi ni ukwenda gwika development ni yo ya bago safa no gikaro bara ya bunge ri yothe gwaga development mau roads na maundu maria mangi ingeria cia gwitu kuria nyumite ndaragwo horo igi development kiria tuonete ri ungituiguira tha to tutie kindu tuone no ni kurarigana kindu gitagwo your bargaining power nikio raigua DCP makiuga atiriri hold on a minute we need proper people matangikinya kuria macoke magie thuguri mundu tekugiga thuguri ni undu waigua Bae agikwira atiriri ruriri rira Bae arari horo wa ruriri ri ndirenda wambe devolve ruriri rou into your constituency wambe utige kuruona ta Bae arari horo wa Meru na kuria kungi wambe devolve igikorwo meciria maya ni mathi iguru muno wambe wiciria atiriri mundu ucio muratumite bunge ri hindi ria kurari na itua riu rirenda gutuo ri ni aratuire itua riu kuringana uria murenda na ni nyuo mwamucagurite tondu ni nyuo ni nyuo aratongoria tiwe uretongoria na gukwira uguo ni undu wa riri and I'll give an example with what happened during the impeachment of the deputy president. Let me give you an example nigetha understand context. Yes. Context yako ni very simple Anita that the reason as to why turari horo ucio ri hindi ria kwagire na impeach Rigathi Gachagua ri ni gwakinyira handu gwituika ni gukinya gwituita public participation. Yes. O marabu mutheri gwituika ate ni igwiko constituency constituency na andu mathie magikie kura andu agwitu ri ndikuga cia kwanyu Gikuyu andu agwitu ni twathire Ndaragwa kwa mundu gwitwo DC na twathiite ithuothe kuga atiriri tutiranyitana na ndeto iriku koguo mundu uyu rugamirire kura no itu imweri athie oige no uguo tigwekire. That is where the fight is coming. Tondu inyu muracagurwo we urono let me tell you hindi ria ukona Gachagua umene Gachagua ndurenda kuona Gachagua you will not see everything else dokuona biceria ngiothe ihare nene na ndoigo guo ni ndo ariri angikorwo gwitu andu ni moigite matikwenda ri wa makararirie niki wakararirie aria makuhete wira niki werirwo kawirimire mboco ugithi kumunya niki as simple as that. Very good. Nigetha turikie ri ngukuhe ndagika imwe tuyuria atiriri tugithie to the next level ka tugithie kinya riu ringi ri muingi wi wa bururi na tongoria tariu ri thina witu ni ciama thini wa Mount Kenya region ni ciama it is not parties, not political parties. Tuina kiama gitagwo Tujibebe party, tuina kiama gia kule gitagwo chama cha kazi, tuina kiama gitagwo DP, tuina kiama gitagwo PNU, tuina kiama kiretwo DCP. Kwanyu ni kuri kiama gitagwo ga gitagwo ta kia mundu gwitwo gitagwo Ubuntu. Thina witu Bae ndagika imwe ni kiama twatigire ndagika ithatu guku ugurira kumuhe mundu ndagika imwe tukiuragia atiriri thina witu honestly ni kiama kane atongoria a minute no wega muno thina witu ri ni atongoria na atongoria ri kuringana na turonirio ri ni guthie thirikari tutena kiama ri ni atongoria ega thiini wa kiama
no it is a two way na njuri turehe mundu anjuri kiuria haha gucokia na cycle cia gwicio that ni anjuri atiriri kurathie tuhoro wa kirima na Jubilee riu tuno akiuria uhoro wa kiama na Jubilee na DCP na ure mutongoria wa tene arakiugire mutikahutie rigathi na kigiothe hena ciuria andu mareuria ni ciuria tu he mundu anjuria na ndorio na cycle cia kwa that wa mbere andu marorania atiriri turacokeria ngatho muno mutongoria wa tene Uhuru Kenyatta ikugweta ati mutikahutie Gachagua no ina ciuria marorania makagaja heka kaja aja ciraga wa mbere Raila ugire atiriri Uhuru niwe wamwirire athie arie na Ruto asave thirikari yake. Number 2 Uhuru ri niwe watumire ma CS matatu umwe ni aregire munya ni aregire mari makoromana matonye maneane thirikari eno. Wagatatu ri Ruto ni harire maita mere matatu akiugaga ati mena Raila na Uhuru ni magutuma kiaria ure megutuma Kenya itweke Singapore. Undu uri ongi ni atiriri na ihenya muno ajumbe a Jubilee mahuraga rigiji na United Opposition matihuraga Ruto. Gloria Robari araigatirwo ni undu wa ukorwo na matiangi no abunge a Jubilee maturaga na Ruto na matigatagwo. Uhuru araugia ne ko discipline mundu wothe kuruma Gachagua no ndari a discipline andu wothe marutaga a Jubilee abunge a Jubilee ari marutaga wira na Ruto. Andu makiurania atiriri niki kiraria kiria kingi riu ithwe ta DCP ri ithu tugitwabe tuhe maundu maitho no in the meantime ithu turathie ground kwendia kiama kia DCP urio ngiri Uhuru araugire tucamanie ground tondu ithu turathie kuwikatia kiria kugicokia please mundu gwitwo Jeff ni atongoria ega makoro na kiama kimwe mahote guthie national cake no tuone president kana twage 2027 tagikuyu no tuone deputy president kana twage twi hamwe no kiria constant whether we get or not is the quality of leaders ale makoro senate ale makoro national assembly ale makoro governors na makoro county assemblies. Say no more. That is what I'm telling you. Thank you. Political parties kana leaders orige kwira ni atiriri thina witu ti political parties thina witu ni leaders na leaders ndari horo wa quality ya leaders marahota ku understand gitumi kiria kinene muno gitumaga macaguru wakeriri ni tukoretwo tugitumira kindu gitagwo siasa as an excuse of bad behavior tugakorwo riu no tutumirie ritwa siasa na kinaki ndira understand on a conversation ya kuga ati yake makia Jubilee irokira tondu ni ngwiciria ni muriganagirwo na ihenya muno na tuka move on etagwo ko move on tukariganirwo ni kuria tumite tungitua tha ici ni guthie ni kunanira mitiri no turie ciuria nditu muno ciegie miaka 10 na haria thutha na haria twakinyire na hindio twatongoragio ni kiama kia Jubilee na mutikariganirwo uguo koguo ri as the moment ri as we craft the future concentration ni tuna ne turerirwo muthenya ongiri it is on the quality of people aria tugukorwo tukirehe on board kana na reke gukwira atiriri nigetha ndekie kuri mundu uraruta wira mwega ona kiama-ini kiria tutarenda no athi kurora wira wake ni ukuona ni uraruteka koguo ni twambe tu concentrate na tucokie hinya witu wothe hari andu tucoke ithuothe tuingire ngari iria tugukorwo tugite ni no ya DCP tumagare tuthie bunge tukagira indo iria turahingiririo kuria to mucokete gutwira ati nginya ndiraigua andu mararia githumo na kuria kungi makiuga ati maendeleo mothe macokirio Mount Kenya macoke gutuonia haria maendeleo macio mari tondu ithuo gwitu ndarago twi Mount Kenya na gutiri kindu twinakio. Anita thengio muno thina ni atongoria aria twacagurire tondu mutongoria ni atwikite koigi uterwo ungirora ta mutongoria wa Kirima Wanjiku wa Kirima arauga githomo ti kiega akiuga akauga muturire ni urituhire muno akoni aria pay slip marauga matirenda housing levy na maratindikirio maundu maria o matarenda tukoria atiriri no ungiaririria Wanjiku wa Kirima tondu aria twacagurire amwe turona marathie okwegemea kana matiramuthikiriria na ni arauga acagurire andu aya nigetha metikire kumurugamirira to gukwirite Jeff no twende muno especially guku Kirima muna wa ugima wa mwire tuone kana maetikire cancer idikireo iri national disaster na tungiruta wira ucio tunyitanire thirikari nene na thirikari nini kugo njuge ni wega Wanjiku athikiririo na arutirwo mawira maria we arenda tutige kureherwo mboco ni tureherwo ugima mwega wa mwiri ni tureherwo cukuru njega kana cukuru itige kurehwo itige kurihio marihi mari iguru na muturire wa Wanjiku utuike wa kwariririo ngirikia njuge ni wega muno njire aciari marore ciana
ciao thaici ciana nĩ hingĩte cukuru especially ciana cia kairetu nĩ matuĩke a gũcirora njoke nyenderithirie ciana citũ iria cireka exams all the best makĩrĩkia igeranio ciao na Gen Zs metikire kuoya kura maikare metha-inĩ ya gwaka bũrũri witũ. Thank you muno Anita kuma kũrĩa Nyeri nĩ MCA nominated kou. Thank you Ikuwa Mbote oraga maundu megie kioteti. Thank you muno mundu gitagwo Ndagĩtarĩ Mbae akoragwo rũgamĩrĩra maundu ma strategy kũrĩa kwa DCP. Asanteni sana mwagicoka Naikuru geithanie, wacoka Nyandarua kũrĩa nderagwo geithanie, na wagicoka Nyeri geithanie. Asanteni sana. Thank you muno nĩngũmageithia. Thank you Jeff. Asante sana. God bless you. Asante sana. Asante. Nĩ thaa 2